Deuteronomy 23 itathoma igiri. mwana wa muhinguria ndakanatonye ungano-ini wa Jehova ona nginya ruciaro rwake rwa 10 gutiri mundu ona umwe wake ugatonya ungano-ini wa Jehova. Jero cigana? Mwana wa muhinguria no Ni mwana wa nja ya kihiko. What do you mean? Eni. Bastard. Ikai mwana uyu riu orioki ati ndakanatonye ungano-ini. Atherio. Ora ro ngira ndakaingira ko neta kanitha ndabati kuingira. Ni ukora ata riu hende igwire mundu rauga ati andu anje mara rimwe marathi matari nguo. Njina ugakoraga ati agwikaire gite kia ngari ugakora ni giatigwo gikihehu kaundu. Niki? Ni tondu ni arathi bado ngina akiona thimu-ini maundu make. Niki? Riu niguo. Ona ko tata iki ni kia hoiti. Riu agatiga ukokoro ni giatigwo gikihana kaundu. Na yo ukawikarire. Ni ucio ni thahu. Ucio ni mawatho mari ma public. Ugikoraga ni kuri jana ni pastor na rucini no nginya yambe guthe. Ni pastor yo maretwo kiria ahinguria. Ona akiri muni wanjirire ona ni maharagirio uguo hindi hariria atanauma akiuma murango-ini akaigua aca. Pastor se metirwo thenge. Reke. Metirwo thenge ni maandiko. 10 muhari wa gatatu. Zakaria. Reke thome hau. Waendi. Icoka ye. Na magatunywo ng'ondu. Ng'ondu kana atumia? Ng'ondu. Atumia batigatunywo. Atwanjira Zakaria. No gutunywo ni uragwo ni tutigire atumia acio. Mutigire uwe nao. Ni tigire ndugu matige guku thi. Kare uhete ati kumuthigirwo uguo. Wenda guthondeka. Tondu wanjira mutumia na ihinda ria mweri-ri. Ndi ucio ni thahu itigwo. Mugiro. Ucio ni mugiro kana thahu? Mugiro. Akiura mugiro. Akiura mugiro. Niguo. Mugiro akiura. Hindi yo no ehinge. Ure mundu athia fasting. Aca kuhoya tondu mahoya ni macokirio ni Jesu nyumba ni ukuhoya. No hoye? For example ke njurie taru nie twina mutumia wakwa twi fasting. Ambiririe kuona uguo hatiri na thina tugithie na mbere. Hatiri na thina tondu mwi nyumba. Twi nyumba. Mutiri na kuria bako mutiri kigongoni. Yani ni Jesu ni acenjirie ti toria mundu athia gucinira ubumba kigongona-ini. Jesu rauga winge uhingire nyumba hoye na ni ukuiguo. Jesu ti muhiki ni njokagira ugo ngauga ringi. Jesu ti muhiki. Kwenda Jesu ni kuigua watho. Niguo ugite tiguo ugite we direct. Ko Jesu akiukuria kana unyendete ramaanisha atia? Muthiuriri. Kawa githii ku muthuri. Niguo ramaanisha? Aca. Ramaanisha yuwe maathani. Niguo. Nigi. Ndio ta ciugo ndito muno. Niguo. Yes, ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno. Njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no Ngai atuheire. Na ni ngenaga muno. Ni Ngai gutuhe platform ino agatuma tuonane kana tucemanie ni nawe guku mitambo-ini. Twaragia na andu aingi muno haha tukomaniriria tukaria maundu maingi na mega. Tu message uguo ngatumirwo ni kuna andu mandathimaga makanjira Simon anyuaga cai. Ni ngenaga muno ni undu wanyu erori akwa na arata akwa. Karibuni sana muthenya wa umuthi na itanathie muno ri mutigitikire nyambe ndimwenderie broti ndi nacio na ndagirikia kumwenderia broti njoke riu ndimurehere mugeni uria ndi nake muthenya wa umuthi. Tayari Lands and Housing na gukenie muno murata wakwa ndina broti ndiragutangathire kuma handu turetaga Musingi. Handu hau ndiramenya niki andu marathie makahenda uguo. Hau turendia broti ici na Musingi ni handu hega muno, ni gatauni kega muno by the way. Na haria ungithie witikire gukurania na tauni iyo ndakwira we wina munyaka. Na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor. Iyo ni bypass barabara nene muno iria connectete barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombasa, barabara ya guthie Embu. Tondu we hau mbere hena tauni itagwo Kanyonyo, tauni nene muno. Wahituka hau broti tauni ino itagwo Musingi. Hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi. Uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni. Na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio
ithatu ngwiciria nikio andu marahenda uguo ni handu harakura hena mukawa wakitwo munene muno hau witagwo Thatha Hills hau hena border control hau uguo ni handu hega nikio ndiragutangathire phase 1 igithira na wiki ya mbere phase 2 irathira na wiki ya keri riu de phase 3 na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15 tondu karario kamugunda kanini uguo no ngurie tu wathikiriria video no murata wakwa wewe na nja wa bururi wewe Gulf wewe ku itikira ku invest na ihenya otoria kungihotekeka broti cini cia 50 by 100 na ciina title hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake wenda kugura na installment ciuka 170 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 murata wakwa ndirauga atirira ndirira andu atiriri angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe igirira 50 icio ingithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na froti kuma gwa kambuni ya tayari kambuni genuine kambuni legit broti icio cina title beyo ndakugwetera ni including title deed ofisi ya tayari cikuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ungikenda kuhura thimu hura na beno 0715999909 0715999909 no nani no uhurire na 0724333313 muthenya wa muthi ndina Mr Rusho Mwangi haya riu nguria tiri Rusho uyo korogwo wi pastor kana wi archbishop kana wi bishop kana wi reverend kana wi u taito cio ciothe ni cia Roma ngigwa mundu akauge ha bishop kiugo kamenya ni Muroma nite na reverend ni ngai nitete Daudi nitete ngai reverend ati baba mutheru uguo spiritual dad icio ciothe uguo ni njira cia iria-ini cikosi njira ya iria-ini tondu kwagirwo gwitano ate mundu la munene thiini wanyu abatie gukorwo ndungata amutungate abatie gwitwo ndungata ni akiri mathaa 23 ti ndiroiga ni ndie ndaku kurehe maundu ate agiria ti anjie kuita ati kiria ona wewe ki thikiriria ona kabauge riri ona kabauge murekio tondu ni ambassador ambassador Kim dinauga Kim ambassador ni murekio okay ne uguo kabauge uguo no tiki kana baruthi naona baruthi wa thayo naona ndi baruthi bado ni ambassador yani ni uguo ni ambassador baruthi ni githweri riu guga na maritwa mere atiri ma githungu ni maundu ba ni ndiko na twajetie aya twi kamera-ini kai na nikio rajo ati turagweta andu haha ndu kathi kari uru kata hapo kire arata akwa ndiragweta ni arata ni na ndikire na uru ndi thayo na ngeithie mwiroreri na muthikiriria wa juga mwiroreri na muthikiriria niki tondu kire mundu wikira video agakorwo akiruta wira na agithikiriirie na mundu korwo wi ngari ni agathie kirite earphone ko ni mwiroreri naki ona he muthuri wa hurire thimu akinjira we ndonaga no ni atuthikagiriria ndonaga ndai na maitho no anyita ucio ni muthikiriria ngageithia mwiroreri na muthikiriria wa Simon K official na ritwa tukiuga atia Religie na D hau ni ugo ni kuga wi thiini na muthuri ucio othamaki ukite kana nigetha andu makorwo makimenya kiugo kia Ngai niki aroheo maitho ni Ngai muthuri uriko ni muthuri ucio roiga haya by the way no gutiundu kiugo gitangika kiugo nikio gathondekire matiri maya tukorwo tukinyaga guku yani kiugo ni powerful gukira undu o wothe thiini wa thi na kiugo nikio kia iguru wa maundu macio mothe yani atiriri the full one that 80 yugite Ngai yugite ati ni atugiritie kiugo gukira maundu make mothe no riu kiugo giki gituikaga powerful tondu tariu ri no riu ndigo ngoda gukwira atiriri no ni kuigua ndurike roiga kiugo githe wa kiugo githe wake kiugo gitire the wa Ngai ona ni njuyu uguo tondu ga kaba iguru na thirithire na riu mundu ena he mundu ati mucirika wa Ngai auga ki iguru wa kiugo ujika ati ngoma iyo cio na ndoi okay ni ando ingi argument yao ri matiagiuaga na riri na knowledge ya kumenya Bible kana understanding ya kumenya Bible magiuaga na uria maiguire you see riu mundu ucio nona riu ndungitindania na afu he undu ungi na ndirethagira gwika maundu ma tureka direka ati guthoma
ndireka ũguo nĩ gũthoma tondũ ingĩka ũguo nĩ gũthoma Biblia ĩna nja nyingĩ na he andũ thĩinĩ wa video ĩno ĩtwĩrĩga ndakwĩria atĩ atongoria yani ũteti nĩ ũrĩ kĩroho tamba ũnjokeria atĩrĩrĩ Ruco kiugo gĩtuĩkaga powerful atĩa kana nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũcokeria atĩ yani atongoria nĩ marĩ kĩroho gĩtogĩ spirit no nyita na ngĩkwĩra dini-inĩ no ndiakwĩria dini-inĩ nĩ atĩa dini-inĩ bado nĩ kũrĩ kĩ kĩroho spirit nĩkĩo rũthimena atĩrĩrĩ Simon he mũndũ wĩrĩga gũtwandĩkĩra haha atĩ tũbatiĩ kũmenya arũme matibatiĩ kwĩhumbĩra mĩtwe no rĩrĩ vasi imwe nĩ thĩinĩ wa Biblia yugĩte ndũkakunĩke no hena vasi makĩria ma 5 cionanĩtie ũhoro wĩgiĩ kwĩhumbĩra ndiganyita no he spirit ĩho ĩtũmĩte mũndũ ũcio akorwo akĩona we mwe ũguo na kanitha-inĩ kwĩna spirit ici 5 ndarona na nĩ ũrorĩra microphone ndiganyita na ĩrĩ ramũbĩva ĩno ĩmwe nĩ orona na hatirĩ ĩngĩ nĩ ĩno ĩmwe no ici iria ingĩ 5 makĩria ma 5 ndarona nĩterĩ kwĩ ĩngĩ monaga ĩmwe no mationaga ici ingĩ teno kwanza kwa mũhiano mathaũ 23 kĩenda koiga ndũgetane baba andũ othe magakorwo mena baba akĩroho magabĩva konitho wa mbere 4:15 ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie andũ metane baba ona ĩno ya njohi andũ nĩ mabĩvaga mũno haha ĩtĩkĩrĩa no mationaga atĩ heo mũndũ ũrĩa ũrakua rĩrĩ atĩ tarĩu ona kũringana na ũrĩa matranslataga njohi nĩ waririe ũhoro wa njohi nĩ koherethu nĩ Sulaimani nĩrĩtwe wandĩkĩte koherethu rĩu hau nĩ maroraga mũno no matiroraga Bible ngwĩciria nĩ yarĩtie mathara maingĩ mũno ma njohi rĩu kuu matiroraga ona matiroraga baba witũ mũkũrũ Nuhu na Nuhu ndaruĩte aya Nuhu ndaruĩte wamenya nakĩ watho ndakiumĩte hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ watho ndokĩte wa kũrua irua Nuhu na Ibrahimu nĩ warĩ wa mbere nĩ Nuhu Nuhu akĩrĩ wa thabina mathara ma njohi Nuhu nĩ arũmithirie Hamu na nĩwe Afrika na noho imũndũ ici ciratwatha ciumĩte ici iratuohia na Subaru ya Subaru nona mathara ma njohi tondũ rĩu ũyũ anyuire njohi agĩtegũka ĩno no yamuona ndona nyoka nene ĩgĩthiĩ kuga ĩgĩthiĩ gwĩtana toka one ũũ nake agĩũka akĩmũhumbĩka ũguo yani mathara ma njohi manjĩtie kũnene mũno ĩno yakomire na ciana ciayo ĩyo nĩ ĩngĩ hĩndĩ ya Ibrahimu aca nĩ Nuhu aca ĩyo nĩ Loti nĩ Loti rĩo wakomire ciana ciayo no rĩu nĩ airĩtu ake mamũcoreire no nayo yarĩ ndĩu no kana ĩyo yahetwo njohi ndendaga wĩ mũrĩu biũ no ũhote ndũngĩhota kana tene andũ nĩmahotaga wewe nini atwĩre tondũ nĩ experience ya njohi ukiwa mlevi unaweza kabisa ile umezima hawezi ucio hotirie atĩa ngo nĩ amenyaga kana na nĩ mwana ta ũcio watho mũrumaga generation 10 no rĩu hĩndĩ ĩyo watho warĩ kuo ĩni ũkĩũkĩte ina said in order tarĩu ndora wega na ũndũ ũrĩa Ngai ugĩte nĩ ugĩte nĩ Amoabi nĩ Isiraeli maumĩte maigarĩte mĩaka 400 Misiri magĩũka werũ-inĩ nĩ marerwo atĩ matikanacirikiane atĩ nĩ mekire anga atĩa atĩ watho ũcio ũkũrumaga generation 10 ĩni generation nĩ kuga atĩa atĩrĩrĩ ona gabokoro wĩna rĩrĩ ona gabokoro ũrahoete mĩhianano andũ a gũkoma na mũtumia wene ũcio natakĩrĩ mũtumia wene no ũcio nĩ baba wanyu kiugo ndauga ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩgiĩ era ya ngomanio ai we mũhianano naguo nĩ mũũru we mũhianano ti mũũru tũhoe ndiuga tũhoe no ti mũrũrũ ta kĩrĩa ta mahĩtia ma ngomanio aca mahĩtia ma ngomanio rĩ ndũngĩmekĩrĩra ũguo ndũngĩuga nĩ moru ũguo nawe tondũ wa rĩrĩ ngomanio menye nĩ Ngai ũmĩtĩkĩrĩtie ndauga mahĩtia nĩwe wĩtĩkĩrĩtie no mũhianano specifically nĩ aregete ndũngĩreke rĩu kĩngĩgũthomere direct ta thomera thĩinĩ wa Thama 20
Ndiramenya haha ndukana tharanie ti yo ndirauga uguo amba thome turore uzi twenda kurora uritu thama twendi ikirenda kumenereria giko kiu uguo thama twendi thama twendi ki thama twendi ta thoma 4 5 na 6 ndukana cinamirire kana ucitungatire ni gukorwo nie Jehova Ngai waku ndi Ngai wi wiru ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathu ruciaro rwa kaigana rwa kana na rwa gatatu aria mahoyaga mihianano niguo tathi nditiro no mitwe 3 igiri gucokereria mathani gucokereria mathani 23 igiri kwa andu mihianano mararumwo njeno cio cigana 4 3 na 4 4 na 5 3 na 4 3 na 4 Deuteronomy 23 itathoma igiri mwana wa muhinguria ndakanatonye ungano-ini wa Jehova ona nginya ruciaro rwake rwa 10 gutiri mundu ona umwe wake ugatonya ungano-ini wa Jehova jero cigana mwana wa muhinguria no ni mwana wa njaga kihiko. What do you mean? Ni bastard ikai mwana uyu riworio ki ati ndakanatonye ungano-ini atherio ona ngira ndakaingira ko neta kanitha ndabati kuingira na uyu ni pastor muthi ala riu angimenya ate no wa muhingurio no na ciana cia hinguria ngai korako yana example njuru we teriko ciana cia muhinguria riu ikoragwo ta riu ta hunjia aya wakira niki woria hunjia ndaheagwo spirit ya gwitikira watho mendaga neema aya uguo riu urenda kunjira ati aya riu eketherie wega andu matikone tari kuingirira muhunjia wothe urwaga na watho ona roho kuhoteke na wa muhinguria kana na spirit iyo therie wega fiu kiria thomera Malaki 2:13 Malaki 2:13 arume thikiriria ivasi ino wega ni ukaga na kiria atumi na no tu horo ni tu torario muthi Malaki 2:13 ni tu torario muthi 2:13 ati ni kuithania irauga ati na riri kuri undu ungi wa keri mwikaga muihugagia kigongona kia Jehova na maithori manyu o mukiriraga na mukagirika tondu riu ni aregaga kwamukira mahaki na akaga gukenio ni indo iria mumurutagira ningi muragia atiri hihi aregete ni undu ki yani ngai ukirega thora rutira ngai ndaraigua gitumi ni undu Jehova niwe wari muira wanyu mwina mutumia waku uria wahikirie riria wari mwanake uria wahikirie wiki riria wari mwanake riria wari gathirange producer ni araigua na riu ni umuririire nguru kai ati ni umuririire nguru amaina ni ateteru ukaga kuhingia kirikaniro kienyu nake ona haria ari wa kiruka kienyu na mutumia waku uria mwarikanire nake o mukihitanagira mihitwa tuthi na mbere gutiri mundu ona umwe ungieta gwika uguo mwikite angikorwo atigaritie roho wa mathiini wake koguo he mundu tiri mundu ngika uguo na roho na ndungita wa maina wina roho wa ngai agikorwo wina roho wa thiini wake riu gugitaria atia hihi ni gutigarite mundu ona umwe wanyu uria utanyite guciara ciana na kihoto ni ta wega ciana cia kihoto ni iriku ni iria woiria muiritu ugeka atia ukamuika atia ukamuhikia cio ni ciana ugea ki yani utari na mahati break nanyita ciana icio ciikaga atia cia ciarwo na kihoto o iria igetigira ngai gwitigira ngai ni kuigua watho tondu ucio tikuga wimenyererei maroho-ini manyu niguo mundu ndakana nyarare mutumia wake ucio ahikirie mwanake what
haleluya Rure. Eh. Rure kuga atia tandariria. ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mwana wa mũhingũria nĩ araheo maũndũ nĩ wa kĩhoto koguo ciana icio no ciĩtigĩre Ngai No rure. Ruru ciana icio waciũkĩrĩra nĩ tũtiamba gũciũkĩra na maandĩko nĩ gũkuonia kĩhonia ũrĩa tũngĩciĩka cingĩhonoka no ciĩtigĩre Ngai. ti ũguo amba ũnyite wega twambe tũciũkĩrĩre na maandĩko coke nguonia ũrĩa tũngĩciĩka onokorwo nĩ gũciea ndigũcokia kĩũria gĩacio. atĩrĩrĩ by the way reke ngwĩre no rige nĩ kĩroto wĩrĩga kũnjĩra ya ciana atĩ cigĩkaya wagĩũka gũtangatha kĩroto gĩakwa gũkũaca ti ũguo by the way nona rĩu ũguo nĩ ũndũ wa ciana itarĩ na kĩhoto na nonire ciaku ciatigara okay no kĩnjĩra ona nĩ hoka ũhoro wakinya ũmũthĩ gũtaũka ndĩragweta tondũ ũhoro ũcio nĩ wama na nĩguo ũroka arabu andũ nĩ he andũ macokete bado kuona ũhoro na arabu mũndũ wĩna roho wa Ngai no nginya athĩkĩre watho tambe tũnyite wega ũngĩkorwo wĩna roho na ndwathĩkagĩra watho roho ũcio nĩ wa Saitani thomere verse iyo nĩgetha njoke therie handũ hangĩ ĩrĩkũ 36:26 Ezekiel 36:26 na mwĩroreri na mũthikĩria mwĩtikagĩre Saimo athome Biblia ĩno tondũ nĩ hana-inĩ ĩno no yo ĩrĩa yake nĩyo neno nĩ kũhota kũmbũria narua nĩyo nĩ kũhota Zefania kwanja thĩinĩ wa Biblia kwanja ũngĩkorwo na Biblia njerũ Zefania ũngĩbetha make Zefania tũkorwo tũnyitanĩte nĩ ta tũwĩrĩ tũga nĩ Ezekiel 36:26 ona ningĩ nĩ ngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ ona ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu na ndĩmwehererie nĩ future nĩ kũratha ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Tũthiĩ na mbere. Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage na nĩ mũgatũũra bũrũri ũrĩa ndamũheire ũrĩa ndaheire maithe manyu. Nĩguo nĩ kinyia hau roho nĩ arĩoke tondũ nona injiri na watho watho kwĩrwo ndũkaiye nĩ mũhũthũ ndũkaiye no kwĩrwo ndũgecirie kũiya na nĩ ũraiyaga nĩ hegũthiĩ ũguo karitũhe nĩ twaheagwo roho nĩgetha nginya meciria mau mathire koguo tũkorwo twĩ perfect gwathĩkĩra watho koguo roho okaga kũ boost nĩgetha tũhote gwathĩkĩra watho koguo ũngĩkora mũndũ ũrauga ena roho wa Ngai na ndarĩ na ndarathĩkĩra watho ũcio nĩ wa Saitani hau nĩ kiria arabu njĩke ũndũ ũngĩ kiria andũ aingĩ nginya mũno na andũ nĩ makenete Saimo andũ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ makenete he mũndũ tũrĩga kũgweta video-inĩ ĩngĩ kwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ mũhonokia nĩ mũragani tondũ agoka kwamba kũndiri nau na andũ arĩa maheanaga ũhoro wanyita na he mũndũ wonete he mũndũ anjĩraga atĩ onire kĩroto akĩona atukanĩte na andũ maoragaga andũ arĩa mataraigua ndiũka nanyita rĩu kĩroto kĩu ũguo no nani agani arathiĩ ũguo agatharĩkĩra he nĩ andũ maigana ona nĩ arathiĩ ũguo akona ta aratharĩkĩra kĩ nginya mũhunjia kĩroto kĩu nĩ ndũgĩthiĩ kũheana kanitha no ũthiĩ kũheana kĩroto kĩu ngĩrauga atĩ ngĩronete mũnja ndĩronete ngũragĩte ũguo rĩu rĩrĩa aiguire video ĩno tũkĩerethera nĩ ataũkirwo nginya nĩambĩte kũrigũka atakoragwo sawa no ĩrĩa aiguire ũhoro ũcio nĩ akenire mũno nĩ makenete yani andũ nĩ makenete mũno na magataũkwo njoke njĩke kĩndũ nĩ gũclarify kana njarie ũhoro wĩgiĩ gũka gwa ũthamaki ũguo ndũkorwo kũraheanwo atĩ mahinda ũkerwo atĩ mweri wena ũnyite wega ũhoro wa ũthamaki ndũkaga specific day ũguo nĩ ũkaga wĩingĩrĩte wanyita ũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ti ta ũrĩa tuoka studio no ndĩgaranyita nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ ũgũka kahora andũ mathi macenjetie nĩgetha gũtikagĩe na ikuũ nyingĩ tondũ mũthĩ ũyũ ũngĩingĩra no kwage gũtigara nginya mũndũ ũmwe no rĩu ũngĩingĩra kahora ũguo nĩ tũkuona Kenya nĩ gũtikwaga andũ milioni ta 15 igũtigara 15 nĩ Kenya twendũ igana milioni 50
acio angĩ mathiĩ kũ ndio kuga gutigara karigi makue ndio gutikwaga 15 megutigara ni kuga athia nĩ kuga aya angĩ nĩ magũkua tiguo ndiroiga ndio ndukwaga kindu 15 to 20 million acio angĩ rutingiaga manyita na ti specific ati mweri wena amu mweri wena niguo kiria irugaga hau ũraria ũhoro wa milioni 15 to 20 rĩ ũraria warie kana ũraria kiria niko ndamenya ũrĩa ndiroiga. What do you mean? Do you know that is more than actually more than 25 more than half. Na Kenya no kwĩna ũhotekeku andũ mahonoke milioni 40 na rũra andũ matiguaga nĩ ekagĩkwĩra ndakwĩra nĩ ta mũici ambĩte kũiya gwaku maneiba makaigua makeitha we wambũragwo we ndũngĩũra we nĩ ũtĩye ũnyite wega ũhoro wĩgiĩ gũka kwa ũthamaki ũyũ wa thayũ nĩ kuma thaa ici ũndũ ũrĩa wĩho wĩ guarantee nĩ atĩ mũndũ ũyũ mareta marĩtwa nderĩkia ũtakinyĩte ndikana nyita ndĩroiga nderĩkia ũthamaki wa thayũ ũtakinyĩte mũndũ ũyũ mareta marĩtwa no na nĩkĩo arahũthĩka gũtwambũra nĩgetha tũcokange kiugo atĩ kũrerwo atĩ no atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩaka 40 gũtirĩ mĩaka 40 kuma 2020 tũtibatiĩ gũthiĩ kũnina mĩaka 7 ndikana nyita na rĩu twĩ 5 koguo nona hatirĩ kĩrĩa hatirĩ kĩ we are running out of time ndikana rũĩ ũthamaki tondũ rĩndĩ reke ngũgwĩre nona ũthamaki ũyũ wa gwathĩkĩra Ngai ũkahona he already andũ mekĩte ũguo na makahona okay ũguo uga he mũndũ ũhonoketio kuma gĩkuũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ gũcokerera watho ke mũndũ he mũndũ gũcokerera watho tu ngũria atĩrĩrĩ Ruco gũcokerera watho ũrauga rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ gũcokerera watho basically nĩ kwĩka ũrĩa maathani ma Ngai maugĩte maathani marĩ 10 na irĩra ciamo cia watho na irĩra ũtangĩkĩhota ndũkĩhota atĩa korathaka na ũhoro ũcio gathuri that one 11 okay the book of Deuteronomy ndũgakorwo nyingĩ ũrenda kũndema na maandĩko haha gũcokerithia maathani thiaka thate kani thate na thate wani ũkũmenya nĩ kĩ thate 11 thate 11 irauga atĩrĩrĩ tondũ rĩ rĩathani rĩrĩ ngũgwatha ũmũthĩ rĩtikũgĩteire hinya ũguo nĩ kuga atĩa kana ũguo nĩ kuga atĩa rĩtikũgĩteire hinya nĩ kuga atĩa rĩtikũremete gũkũgwetera hinya nĩ kuga tirĩritũ tiguo rĩu gũkĩra gũgũkĩra yani tirĩritũ gũgũkĩra tũthi na mbere mũndũ rĩu tũtũraga thĩ tondũ tũbatiĩ gwathĩka twĩkũ rĩtirĩ igũrũ matu-inĩ marĩa mairũ tondũ nĩ rĩa rĩkia gũka atĩ hihi nĩguo uge atĩrĩ no ũgũtwambatĩra matu-inĩ arĩgĩrĩa tũrehere na tũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage ningĩ rĩtirĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya iria nĩgetha hihi uge atĩrĩ no ũgũtũringĩra iria arĩgĩre tũrehere na tũiguithie ũhoro warĩo nĩguo tũrĩkage haha nĩho kwendaga tũthiĩ na mbere nĩho kwendaga nĩho nona ndĩ roho-inĩ noho ndahumbũria no ndage gũthiĩ thate wanu nĩkĩ ndoka thate no kũnjĩrĩte thate kana thate wanu thate no rĩrĩ uge ũcio wĩ hakuhĩ nawe o kanua-inĩ gaku na ngoro-inĩ yaku nĩgetha ũwĩkage no nĩ twaũrutire tũteithĩrĩrio nĩ ahunjia kanua-inĩ na ngoro-inĩ twaũrutire ũguo kũrũmĩrĩra kĩrĩa rĩ watho nĩ maathani yani na nĩ simple mũno tarũ kĩangũria nĩ simple atĩa the whole law of Moses meaning yaguo tũthomere kĩrĩa Mathayo Jesũ akiuga Mathayo 7:12 nĩ ndona harĩa ũkĩte Mathayo 7:12 7:12 rauga atĩrĩrĩ
tondu ucio ri mundu maundu mothe maria mungienda andu mamwikage inyui mekage omo onao ni undu uguo niguo gutura niko gaturu ka uhoro wa watho ona wa anabii. Yani atiriri watho ucio wothe wamanicaga uria utangienda gwiko ndweke ki ndweke mundu wathira niguo watho wothe uria utangienda gwiko ndugeke mundu. Koguo ria twaruga ati watho gutiri wenda wiki andu no ndugekwo. Taru mundu ura gikwira ati watho no wathirio mwire nengera mutumia aku ngome nake ndagitikira na tondu wathiri no we waku ingira karai no we waku wakuria yakuwa wa maina biu ndareke wa maina arahuthika studio kwanza ndugacoke kugweta ritwa riu na itheru no igua ya maina ri kumwe ruri uguo kuhingia maathani na kurumirira irira ciamo ku nikuo ni uhonia maki igana kwa igana uhonia we ni urumagirira he mundu ndironire akiuria uguo haha arauga irira icio ni cigana andu mauga ni 613 iwe ukuwa ni cigana no cingihe okay we ni urumagirira ciothe ni aca tungihota rucio thikiriria he matho he undu magayanitio okay he mawatho ma public maundu no moyo ngina bururi uhona itangikorwo ngihingia tamariku tau ndibati kuona njaga ya mundu ngitiga mutumia wakwa mau ni uhingagia ngugikuma haha nja oriri ndirena goro nyone mundu urutite nyondo haria okay thina ti kuona ta kwiririria ndauga matho ma public matho ma public ni atiriri andu ria turarutithania na wira othe okorwo ni ta mundu uria unyendagiria sukari abati ukorwo akiruta wira thiku ithatu kahuruka ya mugwanja ndigonyita iyo niyo main na niyo rehaga 666 mwanyita abati ukoika atia ukorwo akihuruka tondu kwiritwo andu othe akuwa wira maike atia nginya ngombo yaku mahuruke na mundu ucio kwendagiria sukari niguo agiraga ni undu waku koguo riu ni mawatho mamwe ma public maria matumaga ati Ayahudi na nduriri ni mahari muhaka riu macio ni moremagwo ni kuhingia mau nimo ngina bururi uhone ni bururi wahona niguo mahinga mahingagio taru kwa muhiano ni ukora taru hinde igwire mundu rauga ati andu anje he rimwe marathi matari nguo ngina ugakoraga ati aguikaire gite kia ngari ugakora ni giatigwo gikihehu kaundu niki ni tondu ni arathi bado ngina akiona thimu-ini maundu make niki riu niguo ona kwa tata iki nikia hoiti riu agatiga okorwo ni giatigwo gikihana kaundu na yo goka wikarire ni ucio ni thahu ucio ni mawatho maria ma public thahu waki na guikarira kiria nati ati ni kuonaga ndu ungikomana mutumia ku ni ugia thahu ona we andu ni thahu niki nona hau twakinyania no abia gwika atia that is an ordained niguo ndauga atiriri thahu ti mehia ndu matoi thahu niki thahu ni gukorwo wina gikondo tabati guthi haria hatheru ukomete nake ikomana mutumia wakwa ndubati kuroka haria yani ndubati guthi haria hatheru riwa ritathuite inguri atiriri ukomana mutumia wakwa ni kuo mugiro gukomana mutumia ungi ni mugiro uguo thahu ri igukomana mutumia waku no ni ndirakiuga ati no njike uguo he guka ungi kahinda-ini okay ona kahinda-ini hau ni very deep muno tondu riu okay tuge tondu ni kuri andu magikaga uguo ucio ni mugiro kana ni thahu ni ucio ni mugiro okay mundu yani ri taru ngikwirwo ni ugia mugia thahu wakwirwo no agia thahu uguo ndungithi no ti mehia ndungithi haria hatheru ai ugikoraga ni kuri jana ni pastor na rucini no nginya ya mbeguthe ni pastor mareto kiria ahinguria ona hakiri muni wanjiriria ona ni meharagiria uguo hindi hariria atanauma akiuma murango-ini akaigua aca pastor cia metirwo thenge reke to thenge ni mandiko ikobi
ikumi muhari wa gatatu Zakaria Reke thome hau. Waendi. Ucoka yedu. na nĩ magatunywo Ng'ondu kana atumia? ng'ondu Atumia matigatunywo. Atwanjĩra Zakaria. no gũtunywo nĩ ũragwo nĩ tũtigĩre atumia acio. Mũtigĩre ũmwe nao. Nĩ tigĩre ndũgũ matige gũkũ thĩ. Karĩ ũhiate atĩ kũmũtigĩrwo ũguo. Wenda gũthondeka. Nĩ Zakaria cigana? Zakaria 13. Zakaria 13. 13. Igauga atĩrĩrĩ. Marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi. Na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio. Reke. Cietwo thenge nĩkĩ? Abathi no kwanja haire direct. Nĩrĩkwenja gũtaũra atĩ nĩkĩ. Ciamba gwĩtwo arĩithi. Kana hihi rĩ tokora kiuga thenge ici mararĩithia. Na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩ acereire mbũri cia rũru rwake. Revival nĩ njugu. Revival nĩ nginyu. Nĩ kuga gũcerera nĩ kuga revival nĩ nginyu. Revival ya Kenya thenge ici nĩ ikaherithio. Ũguo no ndanetwo thenge nĩ ũndũ wa gũkoma na mũtumia wake agĩthi harĩa. Nĩ ũndũ wa masharti gũbunja. Nĩ ũndũ wa gũbunja masharti. Ũguo rĩ mũhunjia mũndũ wothe ũramenya nĩ arũgamaga harĩa hatheru. Ndagĩrĩirwo kuonana na mũtumia wake. Ũbatiĩ wonane riũa rĩthũe nĩgetha ũthiĩ. Tuge ta rĩu okorwo nĩ Sunday we nĩ ũthiaga kũhunjia Sunday. Wagĩrĩirwo wonane nake. Wagĩrĩirwo ũthiĩ kũigĩra moko andũ gũbatithia andũ iguo. Kũhoera andũ kuma. Kĩakanyo hakiri arĩ magu. Yani ũbatiĩ gũkorwo riũa rĩrathũire. Tondũ magongona nginya Gĩkũyũ-inĩ magongona matinyitithanagio meri. Tuge ta rĩu okorwo nĩ Saturday rĩ muonane nake mũthenya. Tondũ ndũngĩigania Friday atĩ ũkũkĩrĩa. Nĩ tuge ta rĩu Saturday mũthenya nĩma. Riũa rĩkorwo rĩathũa. No nake gũkĩragwo atĩ Mũgĩkũyũ kiugire atĩ cionagio riũa. Nawe thiĩ ndenda ndũkagĩa atĩ matikanjie gũtugĩrĩria haha. Okay. Ũguo bata nĩ 24 hours. Ti 24 hours. Riũa rĩgĩthũa nĩguo thahu ũthiraga. Ũguo rĩu tuge wethamba riũa rĩgĩthũa. Ũguo na mũthenya wa Thabatũ ndwagĩrĩirwo kuonana na mũtumia waku. No anga riũa rĩathũa. Ĩni. Haya. Hau ngwĩciria gwitũ kanitha-inĩ nĩ tũrũmagĩra no rĩu andũ aya angĩ ndiũĩ ũhoro wao tondũ ithuĩ tweragwo kuma thinacara to 6. Saturday 6 hiyo maneno funga. Nginya rũciũ Sunday from 6. Ndiyo nĩ mwera woguo. Rĩu maũndũ maya nĩ ngũrĩte ndĩ pagani. Kwaria haha. Ngũrĩte ndĩ pagani. Pagani tigĩrĩa. Rĩu rĩ secular. Ũguo Ruto ũrenda kũnjĩra atĩrĩrĩ. Ingĩrũmĩrĩra maathani na watho na irĩra ici rĩ. Ndiagĩrĩirwo nĩ kũrwara. Ndũbatiĩ. Ndũbatiĩ. Nĩkĩ kĩngĩtagĩrwo nĩ gwĩka? Njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. Nona kĩhumo kĩa wega na ũru nĩ watho. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩhumo kĩa wega na ũru nĩ watho. Gĩtucoke haha. Rĩu reke topic ya ũmũthĩ. Ndĩna ciũria tũkambe kũingĩra topic-inĩ. Tondũ menye he ciũria igĩrĩ ũtanjokeire. Hena kĩũria kĩrĩa ngũririe ũhoro wa kiugo ũrĩa ũngĩ apply nĩguo gĩgwĩkire tondũ njĩrĩre kiugo tu nĩ kĩiganĩte kĩhonie maũndũ mothe. Na he handũ ugire atĩrĩrĩ ciana ici cia kũgĩo na nja rĩ nĩkĩ cingĩka tondũ ugire mũndũ ũcio nĩ nginya rũciaro rwa 10. Nĩguo nĩtũratukania hau twanjia topic tũratukania gũtukania atĩa nĩ ciũria icio tũracicokia nĩ sawa. No ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ ciana icio nĩ nyingĩ mũno. Akĩagwire wa mbere ciana icio ikũhonoka nĩ ũndũ wa revival tu. Na nokorwo gũtirĩ ũhoro ũcio tũroiga ahunjia makanja kuga gũtirĩ. Na nokorwo gũtirĩ. Othe nĩ moki-inĩ. Mahĩtia takĩrĩ mao. Rĩu nĩ harĩa hena rĩrĩ hena ũhoro wĩgiĩ gũka gũ-correct. Mahĩtia ti mao. Andũ othe maraheo. Andũ othe maraheo right ciganaine mũndũ ũrĩa kũigua ũhoro ahone. Ndikora nyita Ezekiel. Nginya tiga ũguo. No nginya masharti ma kĩhiko. Masharti ma kĩhiko mũirĩtu atagĩbatiĩ kũhika atarĩ thingi agĩkorwo mũndũ ũrĩa waumire na ũirĩtu wake muoyo. Atagĩbatiĩ kũhika kĩwatho. Agĩrĩirwo gũika atĩa? Abatiĩ gũikara ũguo. Naitĩ kĩo ndakwĩra maũndũ mau nĩ maritũ mũno kũrũmĩrĩra. Nawe
meti maritũ mundu ucio agiciaritwo thingi ni maritu tondu maritũ tondu turaigarania na ngui riu angikorwo irarĩ andu aikorwo mundu ni agikire uguo no ria wekire uguo nake agithia kihikania ri ni maundu mega muno na ni meguthondekwo maundu mothe ni mekurisetwo muno mundu ndakanacokie kara hau ringi okay he njĩra cia kuriseti maundu macio mothe no uhoro ni atiriri wamba kwirwo gubati uu wanyita koguo ugiuka kuhitukio ukamenya ni tha waiguirwo ti ati ni kwagira urari mwega koguo angikorwo ni tha waiguirwo no ucokere ndugicokera ni angikorwo ni sawa maundu mau ni mega ni uguthi na mbere ni tiguo ndiroiga wanyita ekatope tugie topic yo muthi na curi icio ukorwo nyitire no acokeria mwana uyu uriku uyu wanja ndakiuga maundu andu othe mekuheo right ciganaine uguo haha niho akuhoya waigua uhoro ndakura atiriri tiga ni uhoro wigie revival andu acio matingiona muoyo uti ungiona muoyo no ni undu wa revival andu othe maraheo right ciganaine manyita uria ugucokerera watho wa Ngai ni eguthera taciaritwo ni thingi taciaritwo ni muthu ni mwanake na muiritu uria ugucokerera watho ti sawa na hatiri kindu kingi hati uhoro ati Jesu ati thakame he kiuria kingi gukuria na njui no kirehe bara muno no gukuria na mukinde kiria mwi position ine yo tondu wanjira mutumia na ihinda ria mweri ndi ucio ni thahu itiguo mugiro ucio ni mugiro kana ni thahu mugiro akiura mugiro niguo mugiro akiura hindi yo no ehinge ure mundu athia fasting asa kuhoya tondu mahoya ni macokirio ni Jesu nyumba ni ukuhoya no uhoe for example ke njurie taru nie twina mutumia wakwa twi fasting ambiririe kuona uguo hatiri na thina tugithie na mbere hatiri na thina tondu mwi nyumba twi nyumba mutiri na kuria bako mutiri kigongoni yani ni Jesu ni acenjirie ti toria mundu athia gucinira ubumba kigongona-ini Jesu rauga winge uhingire nyumba uhoe na ni ukuiguo haya uguo ona ti uru guthie kanitha ni uru to ni hatheru ani gutu mwathimo uci kwiragwo atiriri mukorwo na gitungano kiamure haya riu ni gatiga gutuika kiamure angikorwo wathie angikorwo ni guthi na diaper kiamure ti diaper niguo kedemete uguo kiuria kiria ngoda kuria kiria ngugani kurehe kiria ni riri mutumia angikorwo ni pastor ena kanitha na ihinda riake ni riakinya no mutumia afatie ndafatie gutungata no ne afatie kubaria kado no ria maandiko mau mogorete tondu he maandiko mandikite ndafatie gutungata afatie no ne afatie kubaria gutungata ni tate ni gwika giko kana korwo ni wina mandate ukiri na atumia mena makanitha riu go ni era afatie gukorwo ni atiriri bado he mundu iguru riaku riu na korwo we ni bishop you are the bishop nyite wega he mundu ufatie gukorwo we he mundu iguru riaku atiriri ati ungiaga hatire ciuria taru nguri atiriri for example tuge nie ndi mutumia na migi bishop wakwa ni muthuri niguo ni ahingurira kanitha branch kundu fulani is there any problem uyu akiri iguru riakwa ti uguo tufati gukorwo wira atiri niwe wina uigiririki ati sade ni ngahunjia ndio nyita wega sade ni nge kondo muna tondu sade iyo ageni no moke ndigana nyita na na wati mundu waheagwo watho na haha ni no nginya ogeko oi akiri arume taru akiri arume meritwo ati makahakisha thini wa mwaka maita matatu ni macemania no thini ona ndwiritwo to nginya uthie kanitha we wathitwo arume ni mathitwo maita matatu haria no nginya hindu ingi no uthie ungikorwo wi sawa ndugirite uguthie no anyita no haria heritwo no nginya ni maita matatu na ni arume gathe gia bathaka ti atumia maheagwo watho ucio ti atumia maheagwo watho uguo ri in short ri mutumia agikorwo na kanitha ri akorwo na mundu wiguru riake afu ayo ni mundu mane marathira no kuria maundu mane marathira makiri kuo maundu mane marathira no wambere ona kanitha icio tirafuata watho
nigetha umutindi ukiuga ati tukorwo iguru riake atake already ona watho yo ngiataragibuata uri ende were ukiu ni kiarito ha twakinya hau kiuria kia tondu menye tirinde ndafuata watho tigiru atigirire ucio kiuria kia mwisho last time twa discuss about kuhikia tumieri kiuria kiu ndo ndigi giuka ati muno haya ukiuga atiriri ni atia ugire ndaugire mundu no hikie tumieri no ti andu othe metikiritie ti andu othe metikiritie ha he mundu gwitwo Lydia Gathitu akauga one wife one husband from beginning God created Adam and Eve full stop tigwa kiugite uguo ndubatie kuhikia tumieri ndekenyanyita wega watho ukihanwa watho uheanagwo no nyinyi unyite wega kuheanagwo na ki uheagwo no nyinyi taru ndwiragwo inamiriria mato njigue wiragwo gutu inamiriria gutu na wina meri niki tondu uhuthagira refo ya thi plus ngai we mwenye he maundu mundu ngai amuigaga haha na niho ngwenda kurehe topic iyo muthi amuigaga haha etwariririe mundu mundu atwa etware na njira nguhi ngai ndangiombire Adamu atumieri niki ngino yo umwe ni marehanire iguru na marehana iguru Adamu ndonire mahitia make onire ni mahitia ma ngai tondu kimere no wandeherire mundu tajira ko areheirwe ri no wandeheire andu aya no kwa siri ndagerehire kindu kiriku unyite wega ndagerehire kindu kiriku ati ya gukorwo ati ni ati ena atumieri arafu we ona no korwo bado ifura yani meta gwatia Adamu ndakinyite quality riu ria ngigieri ndiganyita no riu mutima ndikorario horo wa mu ndinde gunyita wega assumption yo ni assumption nyita wega no korwo ndakinyitie tikio ndigukierethera nyambe tukingira topic yo muthi ndenda twerethere nigetha mundu acia nyite atiriri niki nigetha amenye atiriri nigetha mundu ndageciria atiriri kana mutumia ciria ate muthuri wake ni qualified kana mutumia kana muthuri ciria hau ciria ni qualified gwika uguo na hindi yo ona omwe no ngai ona ucio nake no ngai icoke aigirire arafu we ngiuga atiriri thini watumia igana tutare riu kundu kuria guikaragwo wega thini wa Afrika kana tuge tutare bururi uyu turi Kenya ngiuga kwina atumia ni 400 aria me extra peke yake 400 na athuri kana makahikio no asa aria extra nigi kuria athuri yani ungitara aria mena kirio ni gukorwo ni mamilioni ndauga aria extra ni 400 mana koguo o mundu agiikia mutumia umwe uguo aya 400 no magurire marigo make ndiwanyita no matwikire athoko na ndio ti undu ire wa ngai marigo ti undu ire wa ngai niguo na koguo by nature taru tuige Biblia kando tuhuthage nona ungenda kuiganania nduriri ciothe uhuthagira nature yo yenyewe he andu makira nini andu cio marathie ku anini muno ndiganyita koguo by nature ni andu ari kwa tuthoma tukuthira Biblia na ndimunie uria kwagaruranirio no tukinyite hau guo nigetha andu understandage uria tugaga ndenda andu mamenye wega gitumi kia ngai ombe mundu gitumi kia ngai ekiatia ombe mundu simo kwari ni turaria horo wa mbere ya Biblia ko mundu agara kajurie thi ni Genesis cigana twaria mbere yake ya Biblia mbere ya Biblia ngai ni ari na ikundi mugwanja na mugwanja ikoragwo ikirugamirira uiganiru tathondeka microphone yaku ikorore uguo tuguo ithondeka igana mugwanja manicaga uiganiru nikiragwo ni namba ya ngai ni igwaniru hari ngai nwanyita ni huthikaga uguo ari na ikundi cigana mugwanja marutaga mawira matiganite ikundi ici ciari na andu tofauti kana reke tutabaugi arugamiriri tofauti to tutikinyite Genesis ko watire mundu arugamiriri tofauti mari ki spirit araika
Arĩ na araika ikundi mũgwanja. Okay. Gĩkundi kĩmwe gĩatongoragio nĩ Jameno Shaitani. na nĩyo yakoragwo na worship Prison worship. kwana gwĩtwo kĩũndũ ta kĩu ta nĩkĩo atĩ Shaitani bara 9 wanyita no Shaitani nĩarehire kajenda gakuga atĩ macenjanagie ministry ti ũkaonja yoyo ũngĩ Wendaga nĩ ĩrĩkũ rĩu rĩ na mũico agacenjania nginya ũrainamĩrĩrwo nĩyo atĩ nanyu nĩ mũgathi mũikare ho rĩu amenjungĩra rĩu ĩtuĩke ngai onayo na nĩacorete yonire atĩrĩ ngai namĩrĩrwo nĩ niĩ tondũ ndũaga ona maũndũ mothe nĩ mũcoro wa ngai atĩ ngai maroka ngai maramũkora off guard nĩamenyaga nĩguo na ĩkĩrĩithia agenda nĩ yarĩithia agenda rĩu nĩguo ngai arakarire skundi ĩno ya mũgwanja ĩkĩeherio rĩu arĩithia agenda ikĩregwo skundi ĩno ya mũgwanja ĩkĩeherio yothe gũgĩtigara ithathatũ ni na rĩu nĩguo araika Daimono na Shaitani na mathiĩ Daimono na Shaitani skundi ya mũgwanja na njigua yarĩ nene mũno finance bill ĩkĩgwa finance bill ĩkĩgwa rĩu rĩ rĩu kana wanyita rĩu nĩguo ngai athondekire mũbango wa kũihũria ithenya rĩrĩ rĩa skundi ya mũgwanja ni gũikara akĩnginya cokio mũgwanja agĩthondeka kĩ ithenya-inĩ rĩrĩa aihũrie nĩguo augire kũihũria na mũndũ ũgũthiĩ twacokire handũ ha Shaitani nĩkĩo twĩ bara kanitha Shaitani akorwo na ũrugwo na ithuĩ tondũ no ngai agĩthondeka skundi ĩyo ya mũgwanja amĩthondekire na wĩigĩrĩrĩki gũkĩra ya mbere na thondekire ũndũ ĩrĩkenagia ngai gũkĩra ya mbere nĩ kwanyita yani ũndũ ĩrĩkekaga atĩa na njĩra ĩrĩkũ skundi ĩno yathondekirwo kaũndũ special na thĩ ĩno ĩgĩthondekwo rĩu na gũgĩbangwo mũbango wa gũthondeka thĩ kũrĩa skundi ĩyo ĩikaraga ũguo gũtiarĩ thĩ gũgĩthondekwo skundi kũrĩa kĩ skundi ĩno ya mũgwanja kũrĩa ĩikaraga ngai ndombĩte indo ni ndombĩte nĩguo nĩgetha ũkĩombe thĩ kwarĩ na maĩ rĩu wanyita nĩgetha ũkĩikare kĩ nĩguo nĩgetha yani skundi ĩno ya mũgwanja ĩgĩthondekerwo kũrĩa ĩikara nĩguo gwathondekirwo mĩtĩ thĩ nyũmũ nĩ yathondekwo riũa na mweri wathondekwo atĩ nĩgetha andũ mamenyage mahinda ithurua rĩgĩthondekwo atĩ nĩgetha andũ mamenyage mathaa riũa bado rĩgĩthondekwo nĩ ũndũ wa rĩgacina indo cikagĩa indo riũa nĩ rĩteithagia irio gũthondeka kiu irio mũmera ũkoragwo ũthondeketwo ũhoti wa gũthondeka kĩrĩa mũmera ũcio ũrehaga photosynthesis nĩkĩ tũtige maũndũ macio rĩu rĩ nona riũa rĩgeka atĩa riũa rĩkagucia yani mĩmera ĩyo ĩkagucia riũa ĩgathondeka yani ĩgĩthondekwo mũndũ akĩũmbwo wa mũico kwa agĩkora thĩ ndĩku koguo mũndũ ũcio ndanamba gũthondekwo koguo mũndũ ndabatiĩ gũkorwo ena thĩna tondũ ombirwo indo ci ndĩku kĩrĩa gĩothe arĩhũthagĩra gĩkĩ kĩho na mũico agĩũmbwo na akĩũmbĩrwo mũtumia nĩ twanyitana skundi ĩno yathondekirwo kaũndũ special ĩtiganĩte na ĩrĩa ya mbere atĩa ĩrĩa ya mbere ĩtakĩrĩ na atumia ona ndĩarĩ na atumia na ndĩarĩ ũhoro wa gũciarana no akĩona rĩu ĩno nĩ special ũrĩa ũngĩra special yarĩ special rĩu harĩ ngai nĩ special na njĩra ĩno ngai amĩthondekire
ena kindu twitaga free will kando na indo ici ingĩ ciothe thĩinĩ wa ũmbi skudi ya mũgwanja ĩgĩthondekwo na free will nĩ kuga no wĩcagũrĩre ũrĩa ũkwenda no wĩke ũru kana wĩke wega ng'ombe ndĩrĩ option ya rĩrĩ atĩ kana ekire yuge kana ndĩyo nyamũ ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩguo ng'ombe ĩrĩaga nye mahuti ndĩgĩkire ũgerekio ũmũthĩ ngũtheka ndĩe kanyama na njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ ndĩngiuga thĩreke ndĩe gabũri ũmũthĩ ndĩrĩe gabũri rũciũ ngarĩa kĩrĩa gakũrwe ndĩrĩ na kĩ ndĩrĩ na options ũnyite wega koguo indo ici ciothe ciĩgiĩ mũndũ rero ũnyite wega koguo Ngai akĩũmba mũndũ ũcio ena free will Simon njĩra free will no ĩrute wĩra angĩkorwo ndũgũkorwo na wa maina ndũkuona wa maina na agĩtonga nĩ mũtumia wako free will no ĩrute wĩra ingĩruta no nginya ndĩmone rĩ decide ndiĩ kana nyita ũrĩa ndĩroiga andũ ndĩrenda ũguo nĩgetha hũre mĩkora ĩno yakwo yaragia ũru na watho makanyita ta maragia ta Ngai atarĩ mũũgĩ Ngai akĩiga indo igĩrĩ atĩa kwĩna muoyo na kwĩna gĩkuũ exactly cagũra kĩrĩa ũrenda Ngai akĩiga kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka na kĩrĩa ũtabatiĩ gwĩka Ngai we mwenyewe by the way nĩguo nĩ njane ciugaga gũtirĩ Ngai nĩguo ciugaga atĩrĩ kaĩ Ngai ũyũ angĩkorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkoma na atumia ene rĩ atwĩkirire anjio nĩkĩ for example that is what they say na nona koguo atĩrĩrĩ Ngai koguo mũndũ ũcio ndoĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũmbũ ndĩkanyita Ngai akũigĩra maũndũ merĩ ũngĩhota gwĩka Simon ũmũthĩ ũyũ kana tũhũthĩre producer nĩ ũndũ wa kĩrĩa ta producer ndoĩkaine ndĩramenyeka ndũ producer angĩoya mamu wao amũkomere tutige kũmĩhũthĩra nyita wega tũhũthĩre mũndũ ũngĩ ũtarĩ haha thikĩrĩria ti atĩ hatingĩingĩrana no ndĩhakũingĩra nĩ gũkena hatingĩtuma immediately ona tiga ũguo nginya mamu wao henda aya by the way na nĩ mũndũ ohire nda nĩ kuga mũthako ũcio nĩ ũthiĩte biũ nĩ ũthiangĩte ũrathaka ti atĩ ndũrĩ haha igũrũ nĩ ũthiangĩte nĩ ũguo ndenda ũnyite wega na nĩkĩo Ngai aragiria Ngai ndagiragia tondũ angĩugire ndagiragia ũndũ ũtangĩhota wambe ũnyite agiragia ũndũ ũngĩhota tondũ angĩugire atĩrĩrĩ producer angĩgakinya handũ ta hau rĩ kĩrĩa gĩake kĩrege gwĩka ũgiragio kĩ ũndũ ũngĩhota Ngai aigĩte maũndũ merĩ ũngĩhota mbere yaku ũcagũre ũyũ ũtige ũyũ rĩu wacagũra ũrĩa Ngai arenda automatic no atwarĩra Ngai ũgoci number 1 ũtambe ona ũtatumũrĩte kanua kĩu nĩkĩo kĩgoco kĩa mbere tiga gĩgĩa kanitha gũtũra ndarama tiga gĩgĩa keyboard kĩgoco kĩa mbere nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ Ngai akugĩte ũtige neno woe ĩno na waigwo haha gatagatĩ ũicagũrire woe ĩno kĩu nĩ kĩgoco kĩa mbere kĩrĩa Ngai amũkagĩra na kĩu ndarĩona ndakĩrĩona nĩkĩ twaga kũiya tondũ nĩ kĩrĩa gũtirĩ kĩndũ gĩa kũiya nĩgĩbatiĩ gũkorwo kĩho mũthĩ ndĩraga kũnyua tondũ ndirĩ mbia ndohĩtia ndĩcione wona ũrĩa ngwĩka atĩ gũkorwo na atumia ene ngĩkaga atĩ ngĩnyua ũraria ũhoro waku we ngĩnyuaga ũkĩmakie mũno ndĩtiguo ndĩrakiuga nĩwanyita ũrĩa ndoiga gũkorwo atĩrĩrĩ batiĩ gũkorwo ndĩna ũru wĩ haha ũngũrĩire maitho ũũ
Hera inde wiraga. Uguo niguo Ngai endaga. Okay. Saimo tũngĩaga ũru. Kũngĩaga ũru. Ngai ndangĩona kĩrĩa endaga kwĩ mũndũ. Koguo batiĩ gũkorwo kwĩna ũru nĩgetha Ngai one kĩrĩa endaga kuma kwĩ mũndũ. Sawa? Ĩyo nĩ skundi ya mũgwanja ĩrĩa yathondekirwo. Ndigara nyita special ĩrĩa yathondekwo naguo. Grupu ĩno bado no yathondekirwo na special atĩ grupu ĩno no ĩhĩtie na rũciũ ĩcoke. Ici ngitiri ũguo. No ĩhĩtie na ĩcoke. Grupu ĩno yathondekirwo na ĩgĩkĩrwo yani Ngai nĩamĩkĩrire ũndũ mũnene ũmwĩgie tondũ Ngai we mwenyewe ahuhĩrire mĩhũmũ yake. Nĩwanyita? Mĩhũmũ yake. Na he mũndũ ũronire akĩnyandĩkĩra atĩ message atĩ kauga atĩ aca tũtiathomire 13 Johana atĩ mũndũ ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ. Nĩtwathomire. Na rĩu atĩ ndandokire mũrũ wa mũndũ. Atĩ oka thĩ nĩguo kire mũndũ. Na Biblia rauga mũrũ wa mũndũ ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ. Na ũrĩa tũraga igũ ndiũ hau thĩna ũrokĩra kuko na rĩu na mũndũ ũrĩa arabinga ona akwandĩkĩra gĩ statement kĩigana ũũ. Na gĩtũndũ kĩroiga. Na ugire wega atĩrĩrĩ. Aumire igũrũ kiugo na kiugo nĩkĩo son of Adam. Ben nĩkĩo Ben of Adam. Thĩinĩ wa kĩroho Ben of Adam. Nĩ kiugo nĩguo kuga mũrũ wa mũndũ. Wanyita? Ũgoci ũcio nĩguo Ngai ethaga. Na Jesũ nĩaririe na mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ thĩinĩ wa Johana 4. Na bado hau Johana 4 nĩgetha ndigariganĩrwo nĩ ũkoragwo ũndũ bani. He rwĩmbo rũmwe rwa Gĩkũrinũ rũinagwo atĩ mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria. Nĩ rũĩ yakwĩ gũkinya Jesũ acoke. Rwa Heze. Ikora mũgweta atakĩrĩ thĩna ũcio kĩrĩ baba witũ wa kĩroho. Wa ũini. Rwĩmbo rũu ndiũĩ yarutire kũ. The Revelation. Revelation ya kuma kũ? Kwĩ Ngai. Nĩkĩ? He andũ oinaga atĩ akora mũtumia agĩtaha maĩ. Mwathani akĩmũhoya. Tainja gĩbungo kĩu. Akora mũtumia gĩtaha maĩ, Mwathani akĩmũhoya. Koguo atĩrĩrĩ kũringana na rwĩmbo rũu ũguo Mwathani na mũtumia no akorirwo gĩthima-inĩ. Nĩ Mwathani wakorire mũtumia. Thoma Johana 4:6. Johana wa Injili. Oga nyingĩ rĩu twambie kũingĩrĩra ini. Eti kũmaingĩrĩra. Niĩ ndihũraga mũndũ. Ndũaga na maheni. Ona na hau rũrũ anjagia atĩ mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria. Nĩ aragirio nĩ Amosi kuga ũguo. Nĩkĩ? Hau nĩ ngũtũgũthoma. Johana cigana? Rĩu ũcio na rĩu kĩrĩa. Angĩkorwo ũhoro ũcio umĩte ngoro ti kũita kũina. Ũrĩa nĩ hinya one muoyo. Keze. Ngai. Tigo. Ũcio no akũrume no gũtigĩre kĩrumi nĩ mũthuri. Tũtigũgĩthoma harĩa ũguo. Johana kĩ? Johana 4:6. Johana 4:6. Tauga atĩrĩrĩ. Na nĩkuo gĩthima kĩarĩ kĩrĩa kĩa Jakubu. Nake Jesũ agĩikara thĩ gĩthima-inĩ kĩu. O ũguo atariĩ nĩ kũnoga nĩ gũthiĩ. Kwarĩ ta thaa thita. Na mũtumia wa kũu Samaria agĩũka gũtaha maĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, he maĩ nyue. Nĩ mũtumia wakora Jesũ. Na nyĩmbo ciothe nĩ cinagwo ũguo. Cinagwo atĩ nĩ Jesũ akorire mũtumia. Jesũ akora mũtumia ũguo. Jesũ akora mũtumia gĩthima-inĩ Samaria. Kana hena rĩandĩko rĩngĩ nĩ rĩhatire rĩngĩ. No rĩu rĩhũthagĩrwo. Koguo andũ mainaga ũrĩa maiguire. Ta rĩu ũrĩa wahĩngĩcire andũ nĩ ũrĩa wainire rwĩmbo rũu mbere. Rĩu ahĩngĩca agĩmoka tondũ matithomaga. Moka maugĩte. Moka mathomete. Atĩ haha hangĩ ũranjĩra mũthenya ũrĩa mũnene. Amos 5:18.
ndirirageria na niguo tukigocaga wihakuhe izoke Amosi Amosi akoragwo gatagati wa Genesis na Revelation Itigo Amosi cigana 5:18 5:18 5:18 rauga atiriri mutino kaini mutino wena mane mutino nini airoga mutino Biblia ni gwirauga atia mutino kaini inyue mwe kwirireria muthenya wa Jehova ayo kaini inyue mukwirireria muthenya wa Jehova muthenya ucio wa Jehova mukwendera ki amu ni wa nduma ti wa utheri ni ta mundu akiurira muruthi agatungwo ni nyamu iria yetagwo nduba ni ta uria turorire kadena muthuri wa Ishaeli turatungwo wa Sugoi nona niho exactly ningi atonya nyumba na egwatirira ruthingo na guoko akarumwo ni nyamu ya thi niguo muthenya ucio wakorwo uguo mundu thegirwo kwiririria tendeuga mutino muthenya uria munene ndirirageria weha wigukinya Jesu acoke haleluya iriane wihari ati ngoro-ini yaku gucoka kwa mwathani buremi uyu nona nona tutimenyaga hasa ni atia turoiga tondu rio karia Jesu andu othe ni makarira Jesu agiuka ndauga andu othe niki ndiaria makimuiguite na makamurumirira magakirira niki thamira Mathayo 24 natawani ucio na ndo guca kunyenderia guo 29 Mathayo 24 je 29 na kuu 29 rauga atiriri na riri o rimwe thutha wa thina uria wa tunathoma Ezekieli mekuga tiho reke thome Jesu akiuga na riri o rimwe thutha wa thina uria wa matuko macio riua nirigekirwo nduma naguo mweri utige kwara na riugo rikuga atiriri injiri ya iria ikorwo kanitha ya muthigiti ithire andu meteire riua rihore riua ririgithanagia na injiri ya Christianity na withira mweri karigithania na injiri ya mweri ni erigithania na ruri rwa mweri for sure ni Christianity kirio wide na rera niyo lesa nacio njata igwe ciume iguru acio ni ahunjia matinike njata na ithinduga ni kiria ni gei muthikiti ndauga riua mweri njata ri andu aria macokagia andu njira ya uthingu ni ahunjia mweri ni kiria mweri uga ni Christianity riua ni Christianity mweri nani ni injiri iria itanagio na Jesu mweri ni injiri iria itanagio ira riu ni iria na kuria mwena uria ungi nacio njata ni ahunjia matinike igwe ciume iguru namo mahinya ma kuu iguru ndia riu in spirit tondu hena ritira ri bado yoguo mundu akaugia riua no nere yahora no nere yahorire riu ndia riu horo wa muico injiri thini wa horo maundu maria makahanika ahunjia matinike na tuthomete horo wa ahunjia gutinika thini wa horo riu hahoraria thini wa horo no riu physically ni gukahanika u bado gutikihanikaga uguo gugathi uguo mweri ugatukana ugatuika thakame citiganikaga uguo maundu tu eclipse ni citiganikaga naguo mweri utige kwara nacio njata igwe yani atiriri revival yoka ukristo ni ukaremwo kurwa nayo na withiramu uremwo na hunjia maremwo njata igwe ciume iguru namo mahinya ma kuu iguru menyenyio mahinya ma iguru menyenyio tuthi na mbere mahinya ma iguru menyenyio ni atiriri the power in space will be driven from the cause yani kuga atiriri na ndio githungu ni kuga atiriri thaici uguo andu ni mathakaga na mathabahu kana mundu ni athaka na horo wa Ngai na ndeke undu kuma hau uguo mahinya ni macenjania urathaka na Ngai ukue ucoke to ria kwari tene
na hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa mũrũ wa mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ ningĩ hĩndĩ ĩyo iruka ciothe cia thĩ nĩ ikagĩa na kĩeha. Abotige. Iruka ciothe cia thĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ mũhonoku ka nĩ atũũri othe a thĩ. Iruka ciothe cia thĩ. Nĩ kuga atũũri othe a thĩ. Mũndũ wothe ũgakorwo wĩkĩ? Wĩ thĩ. Na ega thĩa? Nĩ igakorwo na kĩeha. Na nĩ ikona mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ rĩa matu ma igũrũ. Ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Jesũ tũkamuona agĩũka. Aca, nĩ kiugo gĩgĩcokio thĩ. Nĩ megĩcokio thĩ. Ũkĩona maĩ ya Ngai, yani kuga ma ya Ngai ũmĩonanagia, onagio, yani ũngĩona, ta rĩu no nyonio, wone kĩoneki, wone nyumanĩte na igũrũ niĩ. Ti kuga atĩ nyumĩte igũrũ, nĩ kuga kĩrĩa ndĩrĩ nguĩte nĩ kĩa igũrũ. Ti wĩcirie atĩ rĩu weterere atĩ njũkĩte kubukubu. Ta rĩu ũngĩona kĩoneki nyone umĩte na igũrũ ũkĩte. Nĩ kuga kĩrĩa wandehera. Nĩ kiugo nĩ kĩa igũrũ. Nĩ kĩndũ kiumĩte na igũrũ. Oho. No ti kiumĩte na igũrũ atĩ ũguo kũikũrũka cu. Nĩ wanyita ũrĩa ndauga? Ingĩona umĩte na thĩ. Ona nĩ harĩ thĩinĩ wa kĩrĩa. Antichrist ũkĩoneka onekire umĩte na thĩ. Nĩ kuga nduma-inĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, third world ĩgakorwo ĩrĩ. Tondũ rĩu maũndũ maya we ũragweta rĩ, hatirĩ handũ mbara ĩyo ĩrokĩra. Hatirĩ handũ ĩrokĩra. Nĩkĩ? Hatirĩ. Ona hatikoragwo. Nĩ harĩ. Gũkwĩragwo anga thakame gakinyaga mbarathi matamu agakĩ. Nĩ ti njũragano ya ahunjia makĩũragwo. Na regi watho itio kĩrĩa. Third world war kĩrĩa andũ metage akĩrĩa andũ metaga third world war na third wars. Iria cigekĩka. Nĩgetha andũ Kenya gũtigare andũ milioni 20. Ta atĩa, ta ndarĩria hau. Atĩa. Yani ũhoro ũgĩcokio. Third wars nĩ ndũ. Ya 3 wars. War kana war. Nĩ war. Wars ya W what. Ani ugaga tiriri. Ngai ugaga tiriri. Nĩ ngahĩtũkĩria rũhiũ rwa mbere, rita rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ thĩinĩ wa Ezekieli. Na kĩguũrĩrio kauga tiriri. The first war is war. No, the first war is over. Nĩ sword. Ti bara ici cia thĩ, ici cia narua tigũ, nĩ korwo ya mbere na ya kerĩ. Nĩ maũndũ ya mbere na ya kerĩ ti ndũe. Icio nĩ ithatũ ikarwo. Yani maũndũ macio matatũ nĩmo makahanĩka, gũkorwo gũtigarĩtie Kenya, gũkorwo gũtigarĩtie andũ matakinyĩte milioni 20. Ani 20 nĩ kĩrona ta 20 maranyiha. Ani ndĩona makĩingĩha. Ũratara atũrĩ andũ milioni 50 ũcoke uge atĩ 20 nĩ aingĩ. 20 akĩrĩ Nairobi. Aca. Ũreciria population ĩreka atĩ, ũreciria gũkũingĩha andũ atĩa? Kuma hau ũguo nĩ kĩrĩa. Kuma hau ũguo nĩ ũrona ta ũgeka atĩ. Atĩ mũndũ aka nĩ ũrona ta kũgĩikarwo buroti. Haya, twambe tũtige gũthiĩ hau nĩ tũgũka hau. Ngũria atĩrĩrĩ, ũguo third world war ti kuga atĩ nĩ mbara ĩgakorwo kuoya. Aca. Na nĩ tikĩoigĩte akũria atĩrĩrĩ. Rĩu tiharagĩrio mbara ĩyo tĩkatongorio nĩ Antichrist. Na no igu Antichrist nĩ savior. Koguo kĩrĩa andũ nĩ andũ, koguo kĩrĩa gĩtũtigarĩtie thaa ici nĩ andũ a Saitani gũkonyorwo ti a Ngai. Nĩ andũ metagĩra andũ a Ngai moke mahũrwo. Ngwĩciria he topic tũkwaria ũhoro wa rĩrĩ. Ũhoro wa na kũguũrĩrio ũrĩa na no twambe tũheane ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi gĩa kũguũrĩrio. Bas nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kũguũrĩrio wega na maũndũ maya kwĩragwo thĩ njerũ igũrũ rĩerũ bla bla, maũndũ macio mothe tũmatarĩrie wega. Haya, tuma harĩa tuma ha tũcoke haha rĩrĩ ha free will ya tũcoke haha free will. Simon ndenda wambe we ũnyite. No anyita no nginya koguo Ngai ombire, nikio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ombe mũndũ ngũrwe na mbũri. No namenya gĩtũmi nĩkĩ? Nĩguo ũrĩe mbũri ũtige ngũrwe. Tondũ ĩtarĩ ho ũnyite wega, ĩtarĩ ho Ngai ndarĩ na kĩrĩa arenda. Ndarona. Reke ngũrie kĩũria kĩu kĩa ngũrwe. Nĩkĩ andũ arĩa marĩaga ngũrwe rĩ, tondũ na nini gĩtũmi gĩa kwaga kũrĩa ngũrwe nĩ gũkora gwitũ gũtirĩagwo. Rĩu ndoka kũmenya thaa ici nĩ watho. Ndokire kũmenya rĩu ndagimara ngĩmenya nĩ ũrĩa Bible yandĩkĩtwo. Masapotaga ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ nĩ kũrĩ by the way you see 90% of Christianity nĩ marĩaga. He handũ ndaugire atĩrĩrĩ, na ngĩkwĩra
Antichrist nĩ andĩkĩte akĩhũra watho akiuga atĩa na nĩ kwandĩke kĩndũ gĩothe kĩendagio thoko harĩa ũtekũria ciũria ũrĩa ũtekũria ciũria vacio ĩho eha herirwo no waikũrũkĩirio nyamũ kĩrĩa nĩ ndĩrorĩtio nĩ mũndũ ũguo no gũtheria tu kĩrĩa nĩ ndĩrorĩtio nĩ mũndũ Nyabe ngwĩre Jesu egũkũ thĩ nĩ arathagĩra bita gũkorwo nĩ agakorwo Nabe ũnyite wega bita nĩwe wataũkirwo kĩroto kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩa Ngai gĩtiarĩ kĩa Ngai Anyita gĩtiarĩ kĩa Ngai gĩtiarĩ kĩa Ngai okay na nĩkĩo aũririo nĩ Jesu maita matatũ nĩ ũnyendete Jesu ti mũhiki nĩ njokagĩra ũguo ngauga rĩngĩ Jesu ti mũhiki kwenda Jesu nĩ kũigua watho nĩguo ugĩte tiguo ugĩte we direct ko Jesu akĩũkũria kana nĩ ũnyendete aramaanisha atĩa mũthiũrĩrĩ kawa gĩthiĩ kũ mũthuri nĩguo aramaanisha aca aramaanisha yigue maathani nĩguo nĩgĩ ndĩragweta ciugo nditũ mũno nĩguo aramaanisha wigue kĩ maathani wigue maathani koguo bita oragio kana nĩ aiguĩte maathani nĩaiguĩte maathani nĩaiguĩte maathani nĩaiguĩte maathani no ke bita aranyita ũrĩrĩ haiya aranyita yani wendo ũcio yani nĩguo bita anyita ni wendo yani wa kĩwendo kĩu yani wendo ũrĩa mũngĩendana na mũndũ ndaramenya atĩrĩrĩ ndaramenya rĩu tũraria ũhoro bita aranyita ũhoro wa feelings ngoro aranyita rĩu rĩ akĩrwo kuma mũnyinyi ũtũra ũthiaga kũrĩa ũkwenda no wakũra he mũndũ woka gũtwara nĩ ũgoka twarwo kũrĩa ũtendete gũthiĩ andũ Biblia Bible scholars magĩtaũra maugire atĩ nĩ gĩkuũ kĩa arathaga Jesu arathaga gĩkuũ gĩa bita gĩkuũ ndaragia ũhoro wĩ gĩkuũ gĩa tondũ harĩ Ngai ti ũndũ bata ũkorwo ũkuĩte wĩ mũthingu ndĩgora nyita nĩ kũrutwo thĩinĩ wa ũthingu na nĩkĩo Jesu atanakua nĩ ugĩte nakua oka agĩcokera haha nĩ harĩa bita akorirwo nĩ kĩoneki akĩrwo au nĩ watho toko nĩ kuna watho akĩrwo maita matatũ o ũrĩa kũrĩtio harĩa maita matatũ ndio kana wanyita orĩtio maita matatũ kana nĩ ũnyendete haha oka areherwo kĩoneki maita matatũ na kuma hau ũguo bita we mwenyewe rĩu tiga kĩ rĩu na tũkĩrũmĩrĩire ona nĩ sawa kĩoneki kĩu gĩarĩ sawa tarĩria kĩoneki kĩu tondũ he mũndũ bita we mwenyewe nĩ augire nĩ ataũkwo nĩ kwĩrwo erwo akahunjĩrie ndũrĩrĩ which is opposite to the gospel wanyita injiri yathire kũhe ndũrĩrĩ ndabatie kũmahunjĩria guo rũweri ura correct bita nĩkĩ ndahũthĩra Jesu gũ correct bita na bado ũmenye thĩinĩ wa Luka Jesu nĩ arera arutwo atĩrĩrĩ atĩ Simoni Shetani nĩ ahoete amũthũngũthie ta ngano kagũthũngũthio karega gũthũngũthio tarĩkĩ ndĩ meciragia atĩ gũthũngũthio atĩ nĩ ũguo atĩ akanire Jesu gũthũngũthio nĩ gũtindĩkwo ume ũhoro-inĩ kũ nĩ gũthũngũthio ũkorwo nĩ uma kĩ ũhoro-inĩ na kĩrwo rĩrĩa ũgacoka koguo nĩ agakorwo ũrĩte kana ndagakorwo ũrĩte nĩ agakorwo ũrĩte rĩrĩa ũgacoka ũkarĩkaga atĩa rĩu ũmenye atĩrĩrĩ tũkĩrora maũndũ ma Jesu he kũndũ bita umire nja ũkĩrora ma Jesu maũndũ ũngĩringithania na Jesu na nĩguo maũndũ macio marathagwo ũranyita he kũndũ umire kĩ bita he kũndũ ũkĩrĩ atĩa he kũndũ umire nja na njĩra ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ nĩ athire kũhunjĩria Akorinelio na Korinelio marĩ ihĩ kwanza na kuga ihĩ nĩ kuga matiabuataga nginya watho no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ maugaga atĩ nĩeka mũndũ nĩekaga ciĩko njega ũreka ciĩko njega no ndũrĩ watho-inĩ atĩa tondũ mĩ atĩrĩrĩ tarĩu Jesu ndaugire atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo wĩkaga andũ arĩaga o maũndũ mega andũ arĩaga no mekaga maũndũ mega ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ nakĩ mũici ndekaga mũici mwenzake maũndũ mega rwanyita koguo no ũkorwo wĩ mũici no nĩ wĩkaga mũici mwenzako kĩ wega koguo ndũkauge atĩ gwĩka wega no kũrĩa kwa watho na Korinelio aririkanirwo nĩkĩ na ndarĩ watho-inĩ ndũgĩthikĩrĩrie Korinelio arĩ Mũroma nĩo macoreire bita ũnyite wega macoreire u bita athire akĩmera thĩinĩ wa ũngĩrora 10 athire akĩmahe ciugo ta vasi 3 ũguo ciugo ci thĩinĩ wa vasi 3
andå acio makĩihũrwo nĩ roho a Cornelio kinyume na ũrĩa Jesũ augĩte, tondũ Jesũ augĩte mwatĩa maathani nĩguo mũkaihũrio nĩ roho, mũgakorwo na roho. Ndikanyita wake atĩa watĩa maathani rĩu andũ arĩa matiarĩ maathani na makĩihũrwo nĩ roho, makĩihũrwo nĩ roho. Rĩu Peter nĩwe wacoreirwo gĩtama kĩu o ũrĩa rĩtwo, tondũ kuma hau augire atĩrĩrĩ, haiya koguo Ngai ndarateanĩra maũthĩ, ithe nĩ araihũria roho nginya andũ arĩa mataiguĩte watho. Ndikaranyita hau nĩho Peter ekire atĩa, nĩ ta rĩrĩ kwa mũhiano we ũkorwo ũĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga ngũrũwe ndaragĩrio nĩ Ngai. Ũthiĩ ikio handũ box o rĩrĩa andũ manjia kũrĩa marĩkia kũrĩa ngũrũwe maihũrio nĩ roho, nĩ ũkwamba gũtukanĩrwo ona kĩrĩa ũkometia na ihenya mũno. Rĩu nĩguo Peter ekirwo. Andũ arĩa matarĩ watho-inĩ makĩihũrio nĩ roho, na akĩmaka mũno akiuga atĩrĩrĩ, haiya andũ aya maihũrio roho o ta ithuĩ. No kũringana na Jesũ Johana 14, 15, 16, 17. Johana 14 verse 15, 16 and 17 augĩte ndũrĩrĩ itingĩgĩa roho. Rĩu no ũrora. Na rĩu roho wagĩtĩkĩra kũmagĩa nĩkĩ? Atakĩrĩ ĩtikorithĩrio macorithia na Roma metiĩkĩrwo roho ũngĩ na manjia gũthioma. Ti roho wa biũ? Ti wa biũ. Rĩu ũratuĩka ti wa biũ harĩa Biblia-inĩ ũmenye harĩa nĩ wa biũ. No tũraũprove ti wa biũ nakĩ? Kũringana na Jesũ ekugĩte. Agĩkorwo Jesũ ekugĩte ng'ania ndangĩgĩa roho nginya ekĩona mũndũ ũcio ndarĩ areka na nĩ agĩa wau aruta kũ? Ndikaranyita kĩrĩ no nyita ndirauga ũguo tondũ rĩu mũndũ akwanja kũndũmĩra verse icio. Kana rĩu kaĩ ũhoro ũcio ndĩraruta kũ? Ũcio wakuga ũrĩa mekire ĩndĩ aruta Biblia-inĩ hau thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo. Rĩu mũndũ nĩgetha mũndũ ahiũhe kũndũmĩra. Jesũ augĩte ndũrĩrĩ itingĩgĩa roho, na Kornelio arĩ ũmwe wa ndũrĩrĩ. Na rĩu yaririkanagwo nĩkĩ haha yarirwo nĩ aririkanirwo nĩ ũheani wake? Kũheana na hau nĩho andũ morĩire nginya devil worshipper. Ũgatuĩka mũheani atĩ rĩu hau wĩ mwega. Kando na kũheana na he maũndũ mangĩ mũrora bata nĩ ũgĩkorwo nĩ kũiya wiyaga indo icio. Nĩ he mũhunjia wanjĩrĩire atĩrĩrĩ, rĩu ona ũgĩkorwo kũheana nĩkuo ũndũ ũrĩa wa bata mũno, tondũ ona andũ arĩa manaheana maandĩko-inĩ wanaigua Ngai anamekĩra maũndũ manene. Rĩu ũcio andũ maugaga ũguo nĩgetha maheo nĩ kweheria kĩrĩa korwo irigo karĩa. No ũgakora maũndũ na wenda heanaga maũndũ maya mangĩ andũ mekaga rĩ. Ũmenya atĩrĩrĩ ũraheana ũrutĩte kũ kwanza? Ũthũkũmĩte. Nĩ ũngĩkorwo ũthũkũma na ũmaraya tondũ kĩrĩ watho-inĩ, na ũngĩkorwo wĩ mũtunyani, angĩkorwo wĩ mwĩtia mbia cio wongereri kũrĩ andũ a Ngai. Ĩkorwo nĩ gũkomwo nawe na gũthutha. Na nĩguo ũkwanja andũ acio marĩhaga goro. Wamenyeire kũ? Nĩguo ndaiguire. Rĩu ndikaranyita. Rĩu na nĩ wĩ mũheani. Ndahabu gũkĩrĩ andũ a Illuminati atana mũno. Rĩu ũcio nĩ amuoyo. Kũririkana gwake gũkũragia kumĩire ha? Rĩu kaĩ yaririkana story ĩrĩa yokire. Ndũngiuga nĩ story nawe, ĩyo nĩ Bible rĩu. Ndakora nĩ Biblia akĩrwo nĩ aririkanirwo atĩ Peter agĩthiĩ kuo. No me nĩo mamũcoreire. Peter acoreirwo kuma ũrĩrĩ akomete areherwo kĩoneki. Kuma ũguo akora andũ hau nja mamwetereire. Kiugĩte arĩ kĩa Ngai. Ya kũmwĩra arĩa njagathi. Kai mai rũrĩ tũrĩthoma ngori atĩrĩrĩ. Reke tũtige maũndũ. Tũcoke zero kwĩ Ngai. Tũrore atĩrĩrĩ ũbatiĩ atĩ kũmenya ũhoro wake nĩ kĩrĩra. Koguo ũngĩona kĩoneki kana ũngĩreherwo kĩoneki thiĩ ũkome na Wamaina. Ta rĩu ndore ndeherwo kĩoneki. Kĩoneki kĩu nĩ gĩa Saitani. Ũtingĩotegeka. Kĩu ndũĩ andũ aingĩ ona matiĩciragia ona matingĩamba kũhoya karĩ kĩama nĩ gũteng'era. Ngai nĩ anyonia. Okay. Koguo ngoragwo ndũrandeire. Ndikaranyita. No na thĩna nĩ ũrokĩra. Akĩrĩ pastor yatwarire mũndũ ũndũ. Na no na Peter nĩ arega. Tondũ already Peter nĩ oĩ watho. Nĩkĩ ararega kũrĩa. Rĩu gũkũ andũ mana ndũngĩrwo matatũ. Ndũngĩrwo rĩa mbere umĩte. Pastor yatwarire mũndũ ndũmĩrĩri fake. Nĩguo ĩki atĩ. Nduona. Kaĩ andũ mahakĩtwo maguta na njĩra ĩrĩkũ?
Uguo riu Peter ni arega kioneki giki. Ĩni. Aja ataukwo tondu warĩkia kũrega areheirwo taukwo ũngĩ wa kuga rĩu nĩ aretĩkĩrio kũrĩria ndũrĩrĩ na ũmenye harĩa Jesu nĩ amwĩrire matigathi kwĩ ndũrĩrĩ. Nathi kwĩ ndũrĩrĩ nĩ angĩathire na unyite wega nĩ angĩathire kwĩ ndũrĩrĩ athiĩ na masharti mangĩ. Wanyita athi ambe amahe ũhoro wĩgiĩ kwathĩkĩra Ngai nĩgetha acoke amahe ũhoro wa injiri. Amahe mĩtarata. Ndũrĩrĩ ciarĩ arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ambe amonio kwathĩkĩra Ngai nĩgetha acoke amahe injiri. Rĩu ũyathire na injiri direct makĩgĩa roho. Na menye kwari roho ũrĩa amũkagĩrwo nĩ andũ arĩa tĩrĩ andũ arĩa maiguĩte injiri andũ arĩa maiguĩte watho. Ũguo roho ũrĩa andũ arĩ roho. Rĩu no ũgĩũka counterfeit nginya ũmũthĩ ũyũ nĩguo nĩyo ĩkoragwo ĩkuo. Na rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu maũndũ macio me Bible-inĩ rĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũgũthoma hau na ndagia na understanding ĩyo yaku rĩ rĩu andũ marĩ etikio rĩrĩ etikio kwa aya nĩkĩo gwĩtagwo kũguranĩrio kwa mũrũ wa mũndũ ekuona mũtimo ũyũ etikio tũraruta wĩra ũcio. Okay ni akegwire no ũhoro ũyũ tũheanaga ũhoro he nduge niĩ hakwa ũhoro ũheanaga okorwo nĩ ũheanagwo nĩ andũ angĩ kana wanaheanagwo ndĩrakorio ũkĩheanwo nĩ andũ angĩ ndingĩokire kũheana niĩ ndingĩheanaga ingĩruta wĩra wakwa. Nĩ ingĩrĩ na ingĩrĩ engineer. Okay Manyita to niĩ nĩ gũthondeka ngari from zero na thiĩ twaraga garage nĩkĩ ti ũguo from zero ndauga nginya modify mabati ndauga from zero ti kũripia. no ũkĩmenya ũgĩthondeka from zero no wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhota kwĩripĩra ti ũguo no rĩu ndikĩrĩ wĩra-inĩ ũcio. Nĩ ndanyita point yaku you know ndikĩrĩ wĩra-inĩ ũcio. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ wone tũgĩka show ĩno ũguo rĩ nĩ andũ matiũĩ tukorwo twĩ free na rucio that is the point. Nĩguo kana mũndũ wandĩkire ũguo nĩ mũndũ wanjĩrire ũguo atĩa tigu ũcio nĩkĩ mũkorwo caimo gũkĩmũranĩrĩka yo nĩ ya gwitũ tigana nayo bas rĩu nĩkĩo wonaga tũkĩũrania ciũria ũguo rĩu rĩ ũguo rĩ tuma harĩa ha free will nĩkĩo Ngai akwĩra haha hena mbũri na ngũrwe tũkũingĩrĩte kĩũria-inĩ kĩa ngũrwe nĩkĩo kĩarehe topic ndikora ũnyite wega nona nĩkĩ gĩatũma na he bado he mũndũ ũrorĩtie okiugia bita atĩ igũrũ waku nĩ ngaka kĩrĩa augaga igũrũ wa injiri nĩ ngaka rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ revival na revival yoka ndĩkahota yani ona hingo ciakwa ngoma citikamĩtiria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũico nĩguo Jesũ aragĩrĩria nĩ ũrathi aheanaga igũrũ wa ikiuga igũrũ wa bita yani nĩ kuga igũrũ wa mũthingi ũrĩa atiga nĩ agaka kĩgongona ti gĩkĩ gĩkuo thaa ici nĩ twanyitana nĩ revival na atĩrĩrĩ na njoke njuge ningĩ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩngĩ ngũrĩtio tene nĩ kwarĩ nĩ harĩ possible Jesũ mũinamĩrĩre tondũ eho ta mũndũ eho physical nĩ ũngĩamũinamĩire ona agĩgũtindanĩra nawe ndikananyita no kuma acoka original form ũramũinamĩrĩra ekũ nĩgetha ũmũgoce thaa ici ũgocire Ngai koguo nĩ ũkuona vasi nyingĩ mũno cia andũ mamũinamĩrĩire ahana ũũ tondũ eho tondũ ũkuga atĩ tarĩu no njuge atĩrĩ Jesũ ndũngĩmwĩtia kĩndũ nengereria ndangĩkũnengeria thaa ici nĩwanyita andũ manje kuga akinenganĩria nona ndĩkananyita thaa ici ũguo original form Johana 17:5 augire njoki ũrĩa ndarĩ thĩtanagĩa koguo nyendaga andũ makaerewa wega nĩguo makaerewa wega na ngwĩciria nĩ wanyita na mwĩrori nĩ anyita atĩ Ngai nĩwe wĩigĩte indo ici igĩrĩ na kĩũmbe kĩu gĩathondekwo kĩigĩrwo indo icio igĩrĩ nĩgetha hakorwo na njĩra ya kũinama na ya gũkĩra manyita indo ici igĩrĩ nĩcio ciĩgiĩ gĩkuũ na gũtũra muoyo nĩcio irũgamĩrĩire no mũthĩ ũyũ ũguo andũ matiũĩ ũguo twehereire indo ici ũguo tũgĩthi mahoya manyita twehereire indo ici iria cibatiĩ gũtũhe muoyo tũgĩthiĩ mahoya ũguo nĩguo yani hau nĩho thĩna wĩingĩrĩire nĩguo koguo atĩrĩrĩ angĩkorwo Saimo kũigĩtwo indo ici igĩrĩ akaigwo thungura kana hakaigwo mbata na ngũkũ ũkerwo ũrĩe ngũkũ ndũkarĩe mbata nĩ ũkuona ũguo mahunjagia kĩhinda gĩa thai he handũ ũrakĩona he handũ ũgũkĩona
tondu atiriri gikuoneka ku agikorwo Ngai niguo arenda ati tukorwo twakinyanira o niguo turamuhe ogoci riu turenda guthondeka riu ni yani turenda guthondeka riu ni twehererio maundu maya Ngai akoragwo arenda ki yani kira gatumite mundu Ngai ombe mundu gikorwo ni kiora tondu riri muthi tungieheria nguruwe igitiora nima ona ndari na kindu gia gwika ati na nona riri by the way kungikorwo gutari yani riri arenda riri kiumbe gia kwirehe yani we witware uthingu-ini ndigwa nyita tete ukore uthingu hau wigirwo one nyita wega one riu ni kiu nikio kiugo Ngai ethaga kiumbe gia gwitwara riu uthingu-ini ndugakore wigirwo hau taru ng'ombe ni kuigirwo uthingu wanyita tondu this special ithu turendo twitware uthingu-ini nigetha Ngai oyo gocio urendaga ndathondekete kiumbe giki gia kuringiririo wanyita no Ngai nyita wega ru haha Simon jitikiria numane fiu rumana ndagwitikiria nobe wanyita maundu ma meri ati Ngai niwe waiga kindu kiuru na kiega no nyita kinyite wega Ngai acokaga agatuma arekio ake maringiriria andu gucagura mwena mwega acio ni arekio Ngai nake Saitani agatuma arekio ake maringiririe andu mwena muru ni twanyita riu ndungata cia mwena uyu na cia mwena uyu kogo ndungata o yothe iroka against watho ona ngikorwo rauma mwaki ni ya mucukani ni acaita ndungata o yothe iroka na watho ni ya Ngai ni ya Ngai tondu riri ayo aratumana na nikio unyita wega riu ndiukara Biblia yani Old Testament yathira niguo gwatigire gukorwo taru no maundu macio mothe anabii othe matumirwo magiuka Isaya na wothe mokire maceturaga maringagiria andu macoke watho-ini ndumiriri yothe yao yothe maringagiria andu macoke ki watho-ini na makaratha maundu maria makahanika riu ri gwathire atia ugituika riu kwina ndungata cia Ngai ciraringiria andu maume watho-ini uguo ni atumwa Saitani acio makomaya atumwa Saitani makoya ritwa ria Ngai okay ndigana nyita na nigwenda andu manyite wega hatari mbara tondu ni ndwana maheni ndirwana mundu we wakirugama mbere icembe ugagite ugatemo no menye tiriri uhoro wigie njuragano iria roka no nginya ethie na mbere na nikio rona atiriri na nigwenda ona andu makwandikire mundu ni ekuona yani wonaga atiriri ukienda kumenyithio mahinda ni Ngai wonaga kugite thayu andu tofauti wonaga kugite thayu no kona atiriri wina nda oko ni mwiritu kona wina nda itigitie utigire ta mieri 3 ugie mwana nikuheo gero uraheo atiriri kana mieri 2 uraheo period ya riri ya kwirwa atiriri in time of 7 months oroso niwe wika atia kana uikarange wone atiriri urona kiro to riri wonage wina kana gaciarwo kana wonage wina kana ka mwaka undu fulani uthiete nambe kana wonage atiriri wina tondu ni andu merona cioneki icio tini ndirona kwanza amundu na atiriri thini wa kihinda kia kuhinda arona ati bururi uyu wa Kenya utari na muthamaki kuihurite thayu na by the he mundu ucio ndadirikania we no ugire uhoro ucio no onire uhoro ucio ne mundu adirikanie kuihurite thayu to ne andu igana ona by the way ndauga guo tondu yani ni njaragie no njarie undu ucio wone to ne andu igana ona ati mundu ucio kona bururi wa Kenya ni uihurite thayu no gutire president oyo wa guikirio kura
gutire no kuihurite ki thayo yani kwina kila kindu kiria andu marenda na akona atiriri akona mundu ru akona ena kana fulani ukona wena kana taka takena mieri iri uraherwo atiriri ni kana wongere thiku cia iria mwana ikaraganda na mieri yo iri ukona kwa ihinda ria mieri 11 uhoro ucio ni gukorwo ukihinga ndikonyita ndanyita kwa muhiano reke tucoke mwena waku hanini tucoke mwena abotige ndukambe gucoka mwena wakwa urenda gucoka mwena wakwa niki mwena waku atiriri horo wa kiroto kiria okay how better than dariga na ngiuga uguo dariga no nire wina kahi kiroto kio kia makirie ndarote riu ni kuhe urahe riri tejo ginya no ginya ukorwo wina kahi ni ihinda riu ria gukorwo na kahi taka uguo mundu makuma korwo makihanika gagikinyia miaka iyo ukora tika na kahi taka na mwaka ni kuga atiriri ihinda ri taria mwaka uguo okay ukorwo wina ki kiundu ta kiu kindu kiu gikorwo gigikatia kindu kiu gikorwo gikihinga ndikora nyita to ginya ati gakorwo keho tirwa uge ati thiu uyu wirite mutumia atiri heno ndi na kahi ti ni wanyita ni kuhera heyo period yo horo ni ta kuga atiriri for example tariu ri tuge atiriri goheana example na kiriu tuge tariu guku ngoragwo studio no ogwe hana exactly itiguo ndote no ndu wa studio no hana oguo ni kuga ndu ucio gwikika gi period itiguo tondu ni thia tarukwa muhiano no hana ndu atiriri mundu wa iguru no governor wao okay wa Kirinyaga niguo ni tamu ya kereka ya mbere ene agani ya mbere Kirinyaga no wari kuo ni ngiricikano ngiricereke acha tiwere ndaigua ati tiwe wetagwo miji ya uhuru ore okire ari ti tamu ya keri ari I don't know niguo ni tamu ya keri agikoe tamu ya keri tamu no ndibatie guthira thamaki utokite no na rukuringana na maundu ungirota nake kana wauga ati yani atiriri tuge no wona kiundu wona governor kana undu cio uguo na kiundu giki uguo ukiona atiriri wona uthamaki ugiuka kuharaganio wote ti au maho governor ndanyita ni kuga atia ne batie gukorwo umite ndagukorwo umite tondu niwe wiho yani tamu yake ya mwisho na ni tamu yake ya mwisho ni kuga atiriri ti tamu wewe wengi nino na tondu batie kurugama maita maigana riu ni ndakunyita wega muno nanyita ko ni tamu iriku nino kwa yani ndirahuthira kwa muhiano nanyita ni getha andu yani makorwo makinyitane atia arafu ri riu no nguciria no rathio no ranyita wega atiriri rengo ya Ngai kumba mundu uguo ni getha amuhe akuigire ahikiugo muthunguko ona yani ucagure umwe utigare na yangi arafu kana wiki atiriri no ucagure aya muthikiririe kana wiki atiriri unyite wega ugathi uguo mundu uhikitie wikara gete ukihingura maitho ukona ungi ukarigo kawari muroge kawari muroge ati ukona gate ati wina ihindi ukona nguku yahituka uguo na ndugwika atia ndugugwa na nguku yo ni ene twambe twamihũthire nguku yo ni ene tondu atiriri yani go haroka thini wa topic ino ya thuri ati uguo hau tondu no wagweta ringi andu ni megutwandikira andu matiwe gutharia niki okay ngwiciria hau niho haria arutwo merite Jesu te watho-ini ni kweritwo no andikire mutumia aku marua yani arare mai 19 ni hiki cionete ndukire andi Musa waheane ta watho ucio tondu watho ni uri ata ni uri second chance ijiri ndiri umenye ijiri ndiri watho niguo ri second chance second chance ta kugatia yani atiri ungenyitwo kiyo no oherwo no ijiri renda wicirie kuia ikumanie ati ukuga andu matiwe gutharia niki gutharia ugiuria andu moya ati
umuthi uyu unginyitwo na muiritu ni urataro kanitha tuge kwa muhiano ungirwo ni utharitie neguo andu mati utharia niki utharia ni kuya mutumia wene taba utharia uratharia ki kihiko ni utharagia ruirigo ruria muthuri aiire mutumia wake ndio uretagwo gutharia watho ria mutumia yani muthuri aiire mutumia wake ati ndukanathie kwenga ndukanathie ugoka uirigo ro kamuoya kunu kugutha utharagia ruirigo rwa kihiko nwanyita watho ria Ngai bado Ngai aigite akanengera mundurume uraigiire mutumia wake ukaro ugeka atia ukairigura kunu kugutharia na riu kunu riu menye hau he andu undu magwaga atiriri ta riu mwanake na muiritu matahikanitie makionana ri riu ucio menye kuri andu magwaga atiriri uguo hau ndiunite watho asa fornication ndire matho mwanake angikoma na muiritu ni amuhikia menye uguo no ndaunite watho uguo ni wega gukoma na uweni we nake mwanake gukoma na muiritu ti uru no rukuma hindo ndakana mutige ni atuika mutumia wake yangi mutiga ni gutuma mundu ucio agatuike mutharia kuria guthie rwe gutuika mutharia muiritu ucio mutumia ucio ni atuika mutumia umenye uguo ri hau umenye no gwikira hinya ringi rika riri inini rimenye asa ti uru ndakore kegwire hara tuhitagia hari andu angina ciari mahitagia ti uru gukomania riu mwiracia no ni uru macoka kuigwa mugikana kuu ucio niguo thina na umeria ni uru ti uru tigacoka kuigwa magika niki erujo ti uru uru ukagira atiriri umuthi woyo uyu rucio woyo uyu riu tondu tutuga uguo ri riu tuge mwanake wi thukuru uge atiriri mwiritu tonda muona ri tukwambia ukomania thaa ici na no wenga hikia ucio ni mwiro wake ata ukimeki no ni kuri mundu ngimeki no na ngikameki ndagakorwo ahititie no ngikaga kumeki ndakanawi ati ndari munini ndiamenyaga but fornication is bad. Fornication ni ndo sex before marriage. Sex is marriage. What is sex before marriage thini wa watho ni kuri fornication bible ni aliti oro fornication nyita wega fornication yakire uguo ndona heke mundu kioyaga uguo na ni mutongoria handu uguo akoya mugathi mugaikia safi ndo kana handu gikabu mugacenjeria tumia muthenya ucio ucio niguo tharia nona na riu yani ukoyo uguo but fornication ni sex before marriage asa fornication ni ke sex ndakora sex in marriage au tutigo iguana niguo thini wa Ngai ukomana mundu niguo kumuhikia riu fornication ni mundu anake riu umuthi wino uguo umuthi hanyu muratara mutisika ni umuthi wa komana uyu rucio wa komana uyu okay ni fita ku fornication anyita no gwika ati gukomana mundu niguo gwika atia kumuhikia bomage ni riu ringi gitagwo wedding ceremony gukomana mundu niguo gwika atia nendo igana mahikite umuthi na mecukuru utire mundu tahikite na wetereire mundu agekira ngina neti na neti yo ikorwo kurugamira mwiritu ucio ni thingi neti ya hoithi na mundu agekira na kugatira la kana niwe ndio ajiete ciana inya ni mani ru nikiki uru muthaka na watho wa Ngai nanyita tutio guga tutio andu matioi utharia niki utharia ni kuya mutumia gukuya mutumia nene ku gutharia murume agea muiritu ni kuhikia muhikia na nikio ungithoma thini wa riri Arabi Arabi 18 iwaga ne igitariria to ni itariria Arabi 18 ni itariria horo wigie ngomanio
yani ndukanakome ona ndukanake 18 nĩiguaga atĩ ndukanakome na nyũkwa ndukanakome na mũtumia wa thoguo ndukanaguũrie nyũkwa ngũ nĩigua ndukanakome na nyũkwa ndukanakome mũtumia wa thoguo ũrĩkũ mũtumia wa thoguo nĩ kuonana baba anyue na mũtumia ũngĩ ndambonyite wega rĩu reke njarĩrie haha ũhoro nĩ wagarũrirwo nĩ kwarwo nĩ wagarũranirio opposite yo wagarũranirio ũnyite wega nĩ jeshi ĩno ya Roma mũndũ ũrĩa warĩ qualified gũkorwo atĩ no agĩe atumia erĩ nĩ mũndũ kuma gũciarwo gwake aciarĩtwo atuĩke jaji mũthamaki kana mũthĩnjĩri rĩu nĩkĩo ndakwĩra nĩ opposite nĩkĩo no wainamia ũguo ngingo tondũ hena rĩandĩko rĩa rĩrĩ rĩa andũ acio matikagĩ mũthamaki akĩrĩtwo ndakagĩa atumia erĩ ti ĩrĩa ĩrĩtũma ndakagĩa aingĩ kwa aingĩ karĩ kuga atĩa ona ĩrĩa akĩrĩ aingĩ erĩte aingĩ nĩ aingĩ gũthiaga atĩrĩrĩ rora wega ũyũ tuge ũyũ nĩwe ĩre maya nĩgetha atigatuĩke kĩrĩa maya ũyũ nĩwe ũkĩra mũtumia ũyũ mwena na mwena ũyũ acio matitaragwo marĩ aingĩ tondũ no makwa access ũguo na ti aingĩ ũmwe mbere na haha thutha ndũkanjie maũndũ ndauga erĩ ũguo atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo atĩ mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩirwo angĩkinya haha ũguo ũyũ aikare haha haha nĩmekũmbicana no gũikara haha ndikaranyita nĩmegwĩka atĩa kũgũrũ acio nĩ aingĩ nĩmegũtuĩka nĩ warĩo nĩmegũkũria mũtwe no gũikara haha tuge nĩ handũ mũikarĩte ũyũ nĩegũgwĩka atĩa ndikaranyita tondũ gĩthomo kĩa kĩngĩ na kĩa Kĩhĩbũrania gĩathomithanagio literally biũ rĩu kĩnyite wega ũrĩa wakoragwo haha thĩinĩ wa rĩu athamaki nĩ ũrĩa wa kwethwo nĩ mũtumia tarĩu wa Maina kũrehe mũirĩtu ũcio ndakorwo mũtumia ndangĩndehera na kũngĩ nyita wega rĩu ndigakĩ ũnyite wega ũcio nĩwe wetagwo thuria nĩwe concubine wa kũreherwo nĩkĩ tuwe wetha nĩ kũreherwo ũcio nĩwe thuria no rĩu atumia thikũ ici matingĩtũrehera ĩkĩnyite coka rĩu hau maandĩko-inĩ na rĩu njũrie atĩrĩrĩ rĩu erĩ nĩ kwenda ũrenda andũ mahikie atumia erĩ kana nĩkĩ aca ti gũkiuga ũrĩa kũrĩ tondũ ũhoro ũyũ na ũhoro ũyũ ũkĩrĩka gũtikagĩa mũndũ na reke ngwĩre bũrũri ũkĩrĩkia gũthondekwo gũtigakorwo mũndũ wĩ single mother na gũtigakorwo nginya na mwanake wĩhikĩtie te ahikĩtie rũhĩ rwake igua kae bafu gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa I love you ũguo tũonage arimi ici igĩthira na andũ matireyaka maguta na nĩguo ethirire na ũkaigua ng'ombe no irathira ng'ombe gũtirĩ onage arimi ici hintĩte Nairobi na gũtirĩ ng'ombe onage jana ina arimi ici kwayo yuma ĩpararĩte ndĩrehaka maguta ũkarigwo nĩ yake rĩu rĩ rora wega rĩandĩko rĩrĩa rĩandĩkĩtwo harĩa to nĩ rĩandĩke atĩ ũbatiĩ gũkorwo na mũtumia ũmwe wĩ among andũ arĩa maratungatĩra Ngai rĩandĩko rĩu rĩandĩkirwo rĩrĩa gũbinga wamenya na kĩwe rĩa gũbinga atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ akirici othe a watho gũtirĩ warĩ na mũtumia ũmwe andũ othe nginya mahũthĩkire kũrehe watho ti tau othe gwetera ũmwe Musa arĩ na Thabisi na Thibora Thabisi no nĩ ũrĩa Mũkushi Thibora nĩ Mũmidiani wewe hikirie mwarĩ wa Jethero nĩ Jethero kĩrĩ Mũmidiani na arĩ na Mũkushi ũyũ watũmaga andũ a Miriamu mararamĩke makĩhũrwo na mangũ na twĩ nau ũcio rĩu nĩwe maini rũcio rũu mararia na Ngai na nacio erĩ ũkarigua Ngai Musa kamaragia nau na Musa maragia ritira rĩra Ngai magacemania makaranĩria ũngĩ mũndũ ta Ibrahimu tondũ nĩwe gũkiugĩrwo Ngai Ibrahimu Isaka na Jakubu tugagwo nĩ ũndũ wa irua
Ibrahim ri ai na mutumia umwe Sara ucio ari meidi ucio rera kugweta ucio ni ucio tithuria aca ucio no hiuhirie uguo ndia he undu ngwĩrie sexist marriage umuthi uyu andu acio othe metaga Ibrahim baba yetu sexist marriage tiga uguo na mundu aingatirwo ni undu wa kuthukia mitaratara ya gutuika concubine sex ni marriage kuringana nawe ni nigetha muthimu gikaga ati kila mundu kuringana na Bible ni nigetha muthimu gikaga ati kila mundu no ukorwo wami no ukorwo ati wathuka ni wetikagirio nyite wega mwanake angiakorire muiritu akorete ithingi ne umaga no horo cio gathira but already agikomete nake ni ugakatuika ru mahitia ni mocio aca no ti mahikania akiambire kurora arore naki tiarore naki weroraga naki onyite wega tondu ariri kuria tiriri turathoma Biblia andu ari matukuana tondu ariri mundu uyu ri tondu ni agithie ri na ndikwenda gukiaria uru ri we ni wathie gukoma na mundu wathie guthima ndie no ri waigua ni ma ndume no ru ni athi na mbere nginya niguo acoke ugie atiriri na njana iri ri uregire kuma tene ni kiwaigua ni ugiaumire bas na muiritu ucio afu muiritu athi akoragwo uguo njana ici ni athi akoragwo athi akoragwo nditirona mito erofu nditirona mito ditu ugeja na ku 13 iyo hena mitaratara ya ihiko ya kihiko yathi ekoragwo niguo ndikahikio ni mundu ungi no ru ri watho ucio basi watho ni wikaga ati watho he handu ra discriminate mutumia aca tondu ariri mutumia wagwo niki noigua ni tuguthomete Maraki ati kutiga kairitu kau uguo Ngai ndari kuiguaga uri turoriraga wambere ukiri kundu mundu no biabire gukundiko ndukanageria gwika uguo no uyu akigeria no na riu nake uyu muiritu uyu no uge ni ngania uge ni ngania makomete nake uri nake oragwo ngania ucio no amuhikirie riu thina ni akorwo aumite na guku njoguo riu ni ho hena thina yangiuga ni ngania nake ngania uge ndakorete uguo ndakorete hano uguo riu megubangura ini ha nake na hari ngania riu ngania ule no kamuhikia uria wa mbere uria wekire uguo muiritu angiuma uguo auma kwi uyu athie kwi uyu ndatekagerio gucoka ni watho uguo no oragirwo ndatekagerio gucoka na riu uguo ni uri watho ugite igana kwa igana tungiuhuthira tha ici ni gukura thi no guthira andu thi no guthira na nikio haroka favor ni undu wa revival tio grace basi yani riri ya kwira andu macoke ti ya Jesu ndego ya kwira andu macoke uguo ri gutire mundu ungihota kurumirira watho no uhote ni ukungira watho ngira ni undu wa riri Saimo ugie mwana uyu wa kairitu akorwo atari thingi ndio no ureme ati ugie mwana wa kairitu ukorete thingi dinanyita hau ugie kana ga kairitu ugie guciara kihuthire uguo ukorete thingi ndio ni muritu kagikorwo thingi ucio ni muritu tondu tugika atia no gikorwo fiu na tigara cio cirutire wira ucio no mundu ni kuga watho ucio no uhoteke ni thio tutakorwo na mitugo no rigu ri ni agaciuririe ndina cio muthi ni nyingi hahe handu tutaraiguana wega na hau horo wa atumia ri wa hau twambe twiki ati aba igithomekeria ndigithomeriri thoma mundu ni ma etago chronicle mundu ma matuko matene chronicle wa keri tondu wariri ruco atauga mundu ria wagirwo gukorwo ena atumia eri no nau ngokwira ndagitariria hau ndakiuga ni mundu umite kuma guciarwo gwake amuritwo arute wira fulani maundu ma matuko matene cigana wa mbere kana wa keri cigana ndiga iko muthoma ki twendi ni maundu ma ihiko ndiui twendi ki twendi agafo botige jojo agika maundu maria mona gwi 24 igiri rauga atiriri
nake Joashu agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova ihinda rĩrĩa rĩothe Jehoiada mũthĩnjĩri Ngai arĩ muoyo. Nake Jehoiada akĩmũhikithĩria airĩtu erĩ. Koguo akire maũndũ marĩa mega matheri nĩguo katigu harero. Alafu akire atia akĩmũhikithĩria airĩtu erĩ. Tuthi na mbere hanini. Nake Jehoiada akĩmũhikithĩria airĩtu erĩ matuĩke atumia ake, nake agĩgĩciara ihĩĩ na airĩtu. Ũcio nĩguo warĩ watho tuge harĩ mũthamaki. Ndũngĩkorwo atĩ ũrathi kwarĩria andũ hena ũmwe atĩ mahitanĩtie na ndũrĩ kana wĩna ũmwe ona Ũgĩkũyũ-inĩ. Ona Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu ũcio ahikithirio kĩ? Mũirĩtu ũngĩ. Airĩtu erĩ. Kwaja rĩu kwaja ũcio ũrona na gĩbarũa tondũ nĩ mũthenya ũmwe. Rĩu mũndũ ũrahikanagia aikaranga oni-inĩ mweri ũhikanie ũhikie mũndũ ũngĩ makorwo marĩ. Rĩu ũreheirwo na ndaheirwo nũ? Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ndĩkwananyita. Koguo ũndũ ũcio wĩ watho-inĩ kana ndũrĩ watho-inĩ wa kũhikia atumia erĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie andũ nyita wega rĩu hareragwo. Na ndĩkorera rirugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkwandĩkĩrwo haha mũndũ ũgũtungata abatiĩ gũkorwo na kĩ? Mũtumia ũmwe. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩa? Nĩ mũndũ ũrĩa ũtaratungata? Nĩ mũhinge? Nĩ mũhinge. Nĩ muohe? Tũcoke rĩu reke tweherie Bibilia. Tũcoke Nature. Nature ĩra-approve andũ aya nĩ aingĩ kũhikio nĩ andũ aya angĩ kana nĩ aya? Ndũnanyita. Ndĩroria atĩrĩrĩ andũ aya maciarĩtwo ũguo nĩ aingĩ kana nĩ wanyinyi? Gũciarwo atĩa? Atĩ mũndũ aciarĩtwo kũruta wĩra fulani nĩ wanini. Na nĩ andũ acio maciarĩtwo ũguo nĩ namba exactly ya atumia arĩa excess. Rĩu by nature, rĩu tũtirĩ Bibilia-inĩ by nature. Atĩa? How do you prove that? Rĩu atĩrĩrĩ aya merĩtwo mahikia atumia erĩ. Nĩo exactly. Nĩ 400. Nĩ 400. Nĩ ngiri icio nĩ ngiri icio. Ti andũ yani tuge Kenya ona no mage gũkinya acio. Manyita. No ngĩhingũra rĩu ĩrĩa ndĩkorwo rĩrĩa rĩrahinga rĩkahingũrĩra aya angĩ mamirioni aya angĩ milioni 24. Ndikona rĩrĩa rĩreka. Ĩrĩa ndĩkorwo rĩragiria aya 400,000 ndĩketĩkĩria andũ milioni 24. Manyita. No rĩu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ nĩ aya kũringana na watho. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ a Musa na othe ngina ũyũ Eli. Eli ande nau. Eli. Hana. Elina. Na aruta wĩra kũ? Arĩ mũthĩnjĩri. Akwa kinyire atĩa rĩu mũndũ ũgũtuĩka mũthĩnjĩri akorwo na ũmwe? Nĩ Bible mũthuri. Ti ũguo. Yani gwathi atĩa? Kamandĩko matuĩka merĩ atĩa? Kũrugĩte mũthĩnjĩri kĩ? Nĩ ibuku rĩa kĩ? Thĩinĩ wako Timotheo. Ngane kĩ ũguo. Ni toko rĩu nĩ Jesũ agĩũkire na ũhoro ũcio. Jesũ ndararirie ũhoro wa kĩhiko na ndahikanirie. Jesũ ndaragia ũhoro wa kĩrĩa. Ũguo gamũbuate ũrĩa Musa augire. Ũguo ndangĩataranire ũhoro wa kĩhiko tondũ ndahikanirie. Na ũnyite wega. He handũ oririe atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ Musa atũheire rũtha rwa gũtigana. Ti mũndũ no atigane na mũtumia wake. Jesũ akiuga aca ndũbatiĩ. Ũbatiĩ wa igĩrĩra ũguo rĩu ngira te? Akĩũria anĩkĩ Musa atwĩrire atĩ no twĩke atĩ? Ndũnwa Musa amũheire rũtha tondũ mwarĩ aritũ gũthomithio. Nĩ ũkwanyita? Ũhoro wĩgiĩ gũtigana mũndũ ndabatiĩ gũtigana na mũtumia wake. Ona ũtharia rĩu njuge ũmũthĩ ona ũtharia tondũ batiĩ gũkorwo wĩho ũtharia ũcio. Kwa andũ matibatiĩ gũtigana tondũ ndũbatiĩ gũtharia. Hatibatiĩ ũngira gũkorwo na ũtharia. Mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio yekuo na ũtharia. Rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ revival tũrauga rĩu gũtirĩ gũtigana tondũ gũtirĩ ũtharia na gũtirĩ gĩkuo. Koguo nĩ tene na tene Ngai akĩũmba mũndũ ombĩte mũthuri na mũtumia matũre tene
tene gũgĩũka maũndũ ma Ũguo rĩu andũ arĩa wanjĩra mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na atumia erĩ no nĩ mũndũ wĩ ũtungata-inĩ arĩ tungata rĩ ti ũguo nyita wega tareke ũnyite wega mũndũ ta jaji wanyita mũndũ ciarĩtwo ĩkĩ mũndũ ciarĩtwo jaji akũmenya atĩa ciarwe jaji ti ũguo ũkĩrĩ kĩũndũ kĩu ũguo ũtirĩ ũndũ ũrĩ kwamũrana gũguo akorwo yao nĩguo mũtireragwo ũguo tarĩu gagĩkwa menyekire atĩa no ũhote kũhonji mũndũ kandokire angĩhonji andũ nĩ ũkĩona na rĩu nĩ he mũndũ ũngĩona nĩ ageria ũguo ũkona nĩ ahingaga chano gake by the way kana wone nĩ ageria kũina kore woi rĩu niĩ ndĩ nona nĩ ũraho rĩu niĩ ndĩ kategori yake yani he andũ a ũtungata wa mũingĩ niĩ ndĩ wa mũtungata haya andũ a ũtungata arĩa mambĩtwo mekĩ a ũtungata wa ũguo pastor no akorwo na atumia erĩ na no rĩu thĩna nĩ harĩa pastor ararũa na watho no nĩ agĩrĩirwo rĩu cingĩigua haha no ci support watho thikĩrĩria nĩ ngwĩre nĩ mapasta maingĩ nĩ marĩ atumia erĩ nĩ tondũ no rĩu matirĩ ndarĩ harĩa igũrũ na ũcio nĩ thĩna Simon ũcio nĩ thĩna tondũ akĩ atĩ ũkorwo wĩ nake na hau ũguo wagĩrĩirwo monanie ũcio nĩ ũgwati tondũ ngwĩre gũthiaga kwĩna atumia tuge kwĩna kenjuge 10% tondũ nĩguo thaa ici kũrĩ thaa ici ũrakora twĩra arũme 9 na atumia 10 wanyita handũ mũtumia ũyũ ũmwe angĩoirwo nĩ ũmwe wao ũhoro ũcio ũthire na onanio rĩu ũkoraga ithuothe tugaga kila mũndũ atumia erĩ ithuothe twĩ 9 na nĩ ũyũ ũmwe twĩ nake yani ũmũthĩ ũyũ tarĩu andũ no manjie kuuga atĩ tondũ nĩ ikĩo njugaga atĩ anja ya mbere ya kuuga kana mũndũ no ahikie atumia erĩ nĩ no tondũ ti iganu matingĩigana koguo hena mĩtara hena maũndũ he ũndũ ũrĩa ũthondeketwo ũguo nĩkĩ ũmũthĩ ũngĩra andũ arĩa mena atumia erĩ marehe he mũndũ ũngĩgĩrwo nĩ andũ ta 5 ndakwĩra nona rĩu harĩa thĩna ũkĩire ũngiuga atĩ andũ nĩ marehwo ũngĩona rĩngĩ mũgĩcemania kũndũ 10 mũgĩthi kũmũgĩra mũngĩrũa tikwe kũrũa ũmenye rĩu minyi mwe mageici mũnyitithanagio nĩ mũndũ ũcio nake mũndũ wanja agaikara hau agetĩkĩra tu biũ kũmanyitithania ũcio nĩ ũgwa ũcio nĩ kũroga bũrũri kũnyitithania thakame cia rũmeri nĩ kũroga bũrũri ndikwanyita rĩu ndirikana wanyita rĩu kĩrĩa gĩatũmaga rĩu kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ ũyũ ũguo nyita wega rĩu kĩthikĩrĩrie andũ arĩa mararia hau ũguo na hau ũguo qualification ya mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ no atiriti andũ erĩ tarĩ mũndũ ũmwe akombĩtwo na ngoro nene nguonie thĩna Simon ũrĩa gũthiaga andũ arĩa me atumia erĩ ũmũthĩ makorwo mena atumia erĩ tondũ mũtumia ũrĩa wa mbere nĩ arehete thĩna ndamũcagũrire nĩ ũndũ wa gũkorwo akenete amũcagũrire nĩ ũndũ nĩona thĩ nĩonio thĩna nĩ ũyũ ndigana nyita onirio yani no ũrore ndogoro no ũrore gũtirĩ mũndũ wathire yani no ũkorire 1% na ĩyo nĩyo qualified 1%. Andũ arĩa meho nĩ andũ makire atĩ yani andũ mũndũ ũcio ena atumia erĩ nĩ tondũ ũrĩa wa mbere yanjĩtie kũmũgia nĩ amũgire no bati gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mwĩ sawa biũ nake kaiha mũndũ ũcio twathoma hau ũguo acio akĩigithia icio erĩ kocio nĩ wambĩte kũmũgia ti kwamba wambĩte kũmũgi koguo atĩrĩrĩ nĩ akorwo mwĩ sawa mwĩ sawa yani atĩrĩrĩ ukoragwo na thĩinĩ wa watho nĩ kugĩte thĩinĩ wa watho nĩ harĩtie ũhoro wa ũgĩthoma ta thoma Exodus 21:10 Exodus thama thama 21:10 irauga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria reke twambe nĩgetha andũ ũhoro ũcio na angĩcarĩria mũtumia ũngĩ amũgũre rĩ ũngĩ kana
na angĩcarĩria mũtumia ũngĩ amũgũre rĩ ndakana nyihanyihirie ũcio wa mbere irio ciake indo ithatũ ona kana nguo kana kũmwĩka ta ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩkĩo ũranyita karĩ ndakiuga aca ndũgate ndũrĩ mwega ona gũthũkia ũhoro ĩti Bible maũndũ maigana matatũ ũmũthĩ ũyũ Saimo ũngĩtuĩka nĩ wagĩa mũtumia ũngĩ maũndũ macio no hota kũmaintain ndũngĩhota koguo ndũrĩ qualified ona ndingĩenda rĩu twambĩrĩrie hau mbũtinge angĩkorwo wakamaina ndimũhotete rĩ ĩtiguo ndoiga ũguo maũndũ maigana matatũ ũguo basi itonga nĩcio cikĩagĩrĩrwo kũgĩa na atumia aca ona ti kĩrĩa ti itonga tondũ rĩu ũmũthĩ tũngĩũka ndũkauge atĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ wa Maina ndũkauge atĩ nĩ indo ciagĩte tondũ no gũke kũgĩe ũigananu kũgĩe ũhoro wa indo nĩ ũgũka ũkoragwo atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna koguo tũtiraria ũhoro wĩgiĩ kĩ tũtiraria ũhoro wĩgiĩ irio nĩkĩ wendo kamũhe yani ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũmaigananĩte nyita wega atĩ ndĩroirio ngoro nĩ ũyũ tondũ hena ũyũ yani atĩrĩ kanyita ũraigua gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ũguo ndiũka nyita watho nĩ genuine na watho nĩguo ũcokaga gũkũũraga ũkuohoraga ũgacoka gũkũhũra gĩbũi ũguo rĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo rĩu kwĩna andũ menye ũngĩrakaragio nĩ ũyũ ũgathi kũrĩ ũyũ ti ũguo ũkorwo ta rĩrĩ ta rĩu nona rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ na nĩ macumaĩ ũngĩkorwo na ngari igĩrĩ he mũngĩthiaga nayo mũno ndũrendekana ũguo ũrĩraga ciothe ũcihũthagĩre ũndũ ũmwe wahũthĩra ĩno ũgathiĩ ũkahũthĩra ĩrĩa na nĩ ngari nĩ nĩguo ndĩona ngari ĩyo nĩ njiguaga ndĩ sawa ndĩnayo ndũgakorwo ũguo ona angĩkorwo nĩ ũiguaga gĩũkendia gũkĩra ĩno ũgũbidi ũthiĩ na cierĩ ũgũĩcitukuwa atĩa ũguo rĩu haha nĩ kĩrĩa ndiũkorwo nyita nĩ rĩrĩ watho ũkuohoraga abotige no ũgakũiga free ũgacoka ũgakũnyita kuga ũthiĩ na cierĩ rĩ ĩyo ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ ti ũthiĩ na cierĩ ndauga atĩrĩrĩ ngoro-inĩ ndĩũnyita wega ndiuga atĩ wĩingĩre ĩno wĩingĩre cierĩ ngoro-inĩ ngoro-inĩ ũkorwo wĩkĩ ona ĩrĩa ĩrĩ o haha ngoro-inĩ ke twambe tũmĩhũrĩre thimũ babe ũrĩ o kuo twĩ haha twĩna etagwo atĩa etagwo Nyakiambũri kana etagwo atĩa ĩĩ nĩ kĩrĩa rĩu menya atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ matuĩka bado nona rĩrĩ ta rĩu Ũgĩkũyũ andũ aya maugaga atĩ Ũgĩkũyũ atĩ no ũhikie atumia erĩ ndũbatiĩ kũringana na Ũgĩkũyũ ndũbatiĩ by the ũhoro ũcio ũhoro wa Ũgĩkũyũ watwaranĩte o ta ũcio wĩ Bibilia-inĩ ti andũ othe metĩkĩrĩtio na mũthuri mũgongoni nĩwe watĩkĩrĩtio tondũ nĩ wagiragio ndũngĩarutĩra igongona nĩ wagiragio kũruta igongona angĩkorwo nĩ wa mũtumia ũmwe tondũ tuge ũgĩthiĩ kũruta igongona ũthiĩ ũreherwo ndũmĩrĩri atĩ mũtumia waku nĩ agũthwo nĩ ng'ombe ũmwe ũguo warekanagio reke ũthiĩte no rĩrĩ marĩrĩ atĩ gwatuĩkaga rĩu rũgano rũrĩa rwaheanwo gwatuĩkaga atĩ nĩ ũkũria ũrĩkũ kocio ngĩeku ataramũrora ndĩkwanyita ũguo koguo atĩrĩrĩ nĩ ndenda gũkuonia atĩrĩrĩ watho ũrakũiga free no nĩ ũkuoete yani tũngĩbuata watho arabu tiga ũguo ũyũ gũkorwo mũndũ ũyũ wĩho akorwo nginya gũka gwake yani nĩ watho ũhũthagĩrwo ũru gũka gwake gũka kuo ũyũ akorwo nginya nĩ gĩkeno harĩ ũyũ ti thĩna harĩ ũyũ nĩ gĩkeno kĩrĩ haya ũyũ nĩ ekũndeithia maũndũ matiganĩte anyita no ti atĩ ngucanio ĩho ĩkoragwo ĩho atĩ mũndũ oka ũguo akajia kuona atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndikũgũrĩrwo kĩna tondũ wa mbere nginya twĩna thĩna wa irio rĩu ĩno ũhikia atumia erĩ twambĩrĩrie hau kakwĩna ciũria personal ĩni nĩkĩ kwĩna cio tondũ rĩu we nĩ wakĩra andũ we no wĩke atĩrĩ we nĩ ndatarĩria ũrĩa gũbatiĩ ta rĩu nona rĩrĩ ta rĩu watho wa Kenya ũguo nĩ gũkoragwo na rĩrĩ he ũndũ gũkoragwo nĩ ũndũ ũngĩnegerwo nĩ ũraga kũnengerwo rũhiũ ũtarĩ na mũtumia ona ũkĩrĩ mũthuri wĩho ũguo wĩrĩga gũkorwo gĩathana ũguo nĩ mĩaka ĩthiangĩte
abidire mutumia wake acoke nigetha ake ati Aneo ruhio. ati getha ĩgĩka campaign riu eho Ndũngĩ nĩ ũtarĩ. na bado ukaigua ni umwe umwe nigetha rĩrĩ nĩ Roma ĩkorwo ĩcorete tondũ menya rĩu mũthamaki egũthiĩ ũguo agakorwo atĩrĩrĩ enago agũkorwo ekũreherwo maĩkĩci akorwo reherwo makĩci hau ũguo athũke mũtwe matahana ĩĩ korwo we ũguo ũraria ndũngĩaga mahiga maigano ahikigano na maragũbuata rĩ kĩrĩa mũthamaki nona rĩu atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna icio ya kĩhiko hanini ũguo ndũngĩcoria ndigano anyita wa mbere tarũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ tege ngwĩre nĩ andũ igana mangĩkara na mũtumia ona atekũgĩa mwana ndari na icio Tĩngĩ ngũtware Biblia-inĩ Elikana nĩ arĩ na icio kana ũcio wahoyaga ũyũ nĩ tio warumaga ũyũ Penina tio warumaga hana mũthuri wake nĩ arĩ na icio atĩ ndũgĩaga ngakĩ tiga Elikana ũcio warĩ mũthĩnjĩri Ngai nũ ũngĩ warĩ na atumia erĩ ndũ maandĩko-inĩ nĩ tuge Musa na kĩ ũguo Musa arĩ mũtongoria nĩkĩ Ĩtio atongoria ciana cia Israeli. Nake ũrĩa arĩ mũthamaki ũrĩa tũthoma hau rĩandĩko-inĩ. Ũcio arĩ mũthamaki ũrĩa waigithirio irĩti. Ndĩrenda kũmenya athĩnjĩri Ngai arĩa magwetetwo rĩu nĩ ũcio. Elikana. Ũcio Elikana nĩwe mũgwete. No rĩu andũ aya angĩ matagĩkorwo na atumia aingĩ we Ruco. Tete no nginya ũgĩe. Ndinauga no nginya ũgĩe. Rĩu werĩ. Nĩ kũraringana rĩrĩ ngoro yaku. We ũngĩ encourage mũndũ atĩa? Abotige nora uguo ndiroiga riu uguo ndiroiga uguo injiri uguo ndiroiga undu ucio ungifuata uguo ndiroiga gutigakorwo na mundu we hau we vacant undu rahuthirwo ni andu 10 taruke kuria tirire tabe tukorwo na kiria tabe twike mathabu andu ni moya umwe Kenya gutigara andu 400 mabatie gwika atia he mundu anjirie ati mabatie kuragwo ariko acio megutigara Kairia kama igui acio matia fatigite kuhika matiari ugifatie riu etiri ni ukorwo ufatie gukorwo kihika magiro comment arafu ugacoka gwithii tungate Ngai methingi toro no ugire Ngai afutungatagwo ni thingi ndakora cigikomago nacio gũkũ kanitha riu no mathina maria macoka kugĩa ni tondu gukorwo atiriri riu gwatwikire muhithaniro uguo ri tigani haria andu mangioya hihi ni kuri andu amwe mangioya undu uyu na njira nene matambite onega arafu wame atiriri tamba wike mathabu atiriri thino kwina atumia 10 na arume 9 niguo ndirauga atiriri teka mathabu macio tigani haria mundu hihi mundu angioya undu uyu ambecirie ri urikire meciria-ini uguo ri na hote kurumirira uguo wauga ri ti uru na alafu unaona ndio ingine mangehota taru he mundu wanjuririe anjiraga ati ni mundu ni ufatie ndamwira mitaratara ire fatie kurumirirwo akiwa ndangehota ti andu ingi mangehota kurumirira tatu mitaratara yo ti andu ingi mangehota kurumirira na no ungirora by the way ungirora in that sense gukorwo atiriri aya makoragwo me extra ri magirirwo gwikwo atia ewe yurita mundu magirirwo kuhika mahikio ni mundu ungi mahota no ti andu othe na ti mundu ungimuhota kiindo kingoro nyingi Rewa kingoro yani ti kimane ngoro na ndatariria ngoro yo ni atia ni ukorwo atiriri ino ngoro ino yongerero ino yu ndiri na thina no yugi umuthi uyu andu le mahikanagia ndauga we njokere ringi mahikanagia ni tondu ucio wa mbere ni aramugia very true na ujingi mena eri ona ngia tatu 9 nginaini no ruga kora atiri eri atatu werera uyu no wake ni ru thina tondu tondu amuhithite uyu ri ena agita 10 tondu amuhithe ni tondu ucio ni uhuritwo ni Roma nduri utheri-ini ru waigwo utheri waigwo nduma-ini ugakora ru ni kurianira murianagira thani ino imwe mwi andu 10 Nairobi watu wanakulia kwa sinia moja inaitwa Gonga City riu ri
Gonga sisi Gonga City city riu nona riu ndajita urusho nino nyita andu matikakue na njira njuru wabe we uri atiriri jo ithabu riria riho arendo iganai atingikorwo hena atumia eri atumia cio mebati gwika atia nona no nginya hakorwo atiriri na ni ndiroka kurehe ndoka kwaria uhoro wa wathoi curicio nicio ni ndauga uguo ni tondu already curicio nicio ciuragio umenye watho niguo ukakurehe kihonia kia maundu mothe ngina muri wina cancer ngina wina kila kindu gwikwa atia gwikate watho reha kihonia kiki riu ni riguo watho ni warehe kihonia kila mundu ena irio cia kuria o kila mundu ni muhunu kila ki yani maundu mothe ni magira no ndana muthuri akuria atiriri tutigetekirie tuhuthire marigo kana dildo gwika thi ni wega acha ti wega kwa atiriri tabocoki watho-ini wa Ngai umenye gitumi kia andu aya bakorwo mari ingi niki maingiha harigana maingiha neri niki iriri ukorwo wi muthuri mutumia na muthuri waku ni akua te muthuri wi mutumia na muthuri no wakwirwo utakigiritio kuhika ndogiritio ha muthuri na mutumia ni akua muthuri ndagiritio kuhikania na kihikio cio uriku yacio magana mana umwe wao already thutha wa gukua na gukuriuka na andu icio akithio matigarite mana already mependini no me atiriri mauma nae ni aria excess o mundu angea mutumia ngina me mutaro ayo hituka na ngari me mutaro o mundu angea mutumia wake niwe utigara ki magana mana niwe utigara magana mana na aria menjera o mundu wake niguo gutigarwo na excess ya ngiri magana mana kila mundu wete ki tajira riu ningi riu kwina andu na nikio rona riu ni guguthuka nikio rona arimi cingiruta wira na nikio bururi urabatara guthondekwo uhone kuhona ni kuga atiriri maundu macio mothe makorwo magithira kuria atiriri he muthuri wa njirire atiriri ati mbeu ndimanago tariu we ucio ni uguruki ati tariu we mutumia angiokia kwire bibiu atiriri ucio ndirenda kugia mwana nawe ndwagirwo kumuima na nini anaria hena principles ya kiria ukoma na mundu ndubatie kumutiga agikorwo muiritu tondu gikorwo mutumia ni ucio niki ni gutharia gutharagia na no wirire no tige nake no wirire tuge ni undu kuwi ukwirite taru mugire mundu eri kana ndonire ndanona bathira na reke turikie urajirite na ndimuwi ejana cigana igire ndi andu gacie Ngai mudie ndahutio ni mundu akurogo agehita na agire ciana atia endi ule mundu hena yiru ndu coka gukora riu tiguo kwauma riu ndi ndutharirie o ni kuhenio heneti uguo ni arahenia endi ni arera arenda mutharie nake ajira te ndari ahutio ni mundu na ndio ni njui ciana ciake igiri riu aukaga we ni gathirange ni thingi nduga kimure tebu to riu tondu akaga guo twaragia horo wa twaragia kimura tene ni mundu ubatie kuhika thingi kijana ni ngikune ni ndi thingi tondu ari riu ajagia kwaria kurehe icio ngimenya ndimwire horo wa watho unjirire utharia ni muru maitho-ini ma Ngai o define atia nigetha tu conclude horo uyu times 10 nigetha mundu ndako no ni 10 generation uguo tharia Ngai ni athuirio tharia pio umara niguo thahuria munene umaraya yani yo ikari riu ukoma na mutumia munene wa wene niguo thahuria munene horo wigi yani ngomanio niguo thahuria munene thahu-ini yani undu ria wi mugi yani uria wi kiria thahuria wi uritu rihia ri uritu na nikio ngira Jesu aramwita ina nikio Jesu arauga rihia ria gikuo no Jesu anga Bible anga ni tu contradict aga komwe tondu wa riri haha mutumia wakorwo githaria erwo uria utari wehia o ihiga muikirie ri gwathi uguo niki tondu andu cio ni maheni mari namo ona ne matharagia ni kora ti undu na ni matharagia medako ne Jesu macetaga mamurie medako andu cio ni ogi muno na ke Jesu akehuthira ugi andu cio ni ki mari ogi muno
Deuteronomy 22:22 yugite urehe muthuri ucio na mutumia riu marehete mutumia mwana Jesu kana ni gukorwo iranda akimoria muthuri eko amerire uri utari we amenyera nyoe mutiracira na gikuo akiko oria Musa ugite Musa ri twaterere ne Ngai kwareho cira muritu akandika thega itiria mai ma hekaru andu matiye ngina muthi ngina hunjia nene magamba kugamba matiye Jesu andika kithi mundu andikaga cira ni wa Ngai gaitiria maundu macio kamaitiria mai maruru mai maria mahekero hekaru-ini mundu na mahitia gakua riu andu acio aina meririo gwa itirie mai makue makiubuthuka tondu ni already ngira mutumia hatiri andu anyititwo no akiro ndugacoke kwi riu Jesu ndendire kumenya no korwo ni ndukuhitagia kandu ukuhititie ndukanacoke tondu we mbere muthuri ni obati ugwagirwo ni watho wa mbere ti mutumia riu marehete mutumia muthuri eko githomo kio muthi kiuma kiritu hanini ti hanini no ngociria hara no wanyita mundu ri obitwo hau ha mundu ri ni tutinarikia haha ni tuguka tubabanue nginya tuke tumenye maundu maingi megie mundu na Ngai na watho uguo tutinarikia hau na haha bado uhoro wigie kiria ri kihiko ri bado ndirio na ciuria itakota kuria thaa ici tondu topic ino ni guthie nenehete muno hau ni ndirakorwo ndi convinced ni kaba gukwira ma uko convinced ke hamwe no ci wake u atumia eri kiki uguo hau no nginya tuhenjere wega nona na ni undu uri kungi guciria no twiki ati no tohoe no hoe namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 niyo namba ya thimu ungikorwo wina kiuria unyandikire message haria kana wandike thiini wa YouTube kana wandikire Saimo ni egucokeria nituguka tucokie warega kuhoya niki na ritwa rurigie na ndi ucire mundu ucio no cio ngi haria nguga ha Gikuyu ate mutumia ni wahingica mutumia wake retagwo ko ni yokire iregini mokire ma rikari iregini yokire kiru mundu ucio oro wa kuga ate atumia eri nikio maugire ukeje ukirwo te atumia eri niki nyugo igiri ciorogi na mutumia wake eri agitwo etawate Kiamburi Kiamburi ni kuga ni ambura kigongona koguo mamwitaga githaria Kiamburi nona nigetha kurumithio ndu ria utige guthie nambe thore ndakwirire ati aciari itu ni maregete guthie uhoro wigie guthie ugo-ini koguo nikio wathie ugo-ini umuthi wanjagia kwirurute mburi ya gwika ati ukirimigia ya guthie ugo-ini tondu wathie nona maundu macio magathie mathiete atia maundu bahanite uguo koguo mutigwo na thayo na mugie na ihinda riega ndurahoya mwandike message na ikumucokeria na murathimo muona mwetikira gwathika thayo nikio rarega kuhoya niki njokeria ukaha mundu ndu mautha tuhoire mahoya mundu ahoyage gwake na ninguhoete ngiuka ona kuhoya hati uru kihoere eroreri rutari andiko ririko riu ikuhoere eroreri mundu ni ngatho acokagia ngamwana ni ngatho muno kwi Ngai ni undu wa uguo twatwarana nake na tunyitirira uguo twakwa tukiheana uhoro ucio ti ithako ati ngoriatiriri ruco kuruta ati bandiko bacio ni njui ungikorwo gibatara kindu kuma kwi Ngai ndwagirwo ni kumuhoya ni wi gwaku mathayo 6 andu mathome mathayo 6 tugacemania hindi iyo ingi hau ni tugoka twarie wega hau so thank you so much, God bless you so much, we love you so much na mugie na ihinda riega, asanteni sana.